Thimũ yakwa ndĩrenda. Oh, sawa. Thank you so much. Haya. Asante sana. Tetekerie twambe tuhe andũ ndagĩka ithano cia gũshare. Yeah. Asanteni sana. Wow. Tukiheaga ona ya ihinda rĩa gũcĩa ona inyuĩ haha no mũcĩe. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrata. Kana tiguo? Ndĩmwĩtĩkĩrĩtie mũcĩe. Tũgũkorwo haha ndagĩka citarĩ nyingĩ. Na tũgũkorwo haha. Ndauma haha ona ndiracoka na mũciĩ ngũthiĩ ndengerete nginya bũrũri ũcio. Wĩtagwo wa Dubai. Ukwenda tudie nawe. Ndigethora. Thank you so much. Deto nyabe de mugeithie thiini wa mwathani muriega. Njitagwo Karangu wa Muraya. Ndona ari wega itanathie tutige twatheria ndeto ici twanana na imwe kwa imwe na mundu ugwitwo Wandahuhu. Na ari haha. Anegwenda kumwira hao haria we uratwirorera. Utire mundu ona umwe we muhuro wa riwa. Utahetũkagĩra werũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ werũ-inĩ kũrĩ werũ ũtũmaga mũndũ arure. Ta rĩu mũndũ ta Karangu wa Muraya na Kinyanya. Ũngĩenda kũmenya hĩndĩ ĩrĩa maragerera ihinda iritũ nĩ kũnora manoraga. Tondũ stress citũ cituonagia irio. Kũrĩa. Ndaiguĩte mũrimũ wakwa wa gĩthũngũ anjĩra ciĩtagwo acute stress. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ nacio ũrĩaga ndagĩka 30 ũkariganĩrwo ndĩ ũkũrĩte ũkarĩa rĩngĩ. Ũmũthĩ ona ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa na ndĩ ihenya-inĩ. Ndeto cia mũthuri ũyũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Wandahuhu nĩ ndĩcionete mũno cigĩthiũrũrũka gũkũ nenda-inĩ. Na ndona arĩ wega itanathiĩ Dubai tũtige tuonana na Wandahuhu nĩgetha atwĩre mwena wake wa rũgano rwake. Wenda ningĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ muthenya wa ira nĩndĩrahũrĩire mũthuri ũyũ gwĩtwo Chris. Mũthuri ũyũ wĩna shati wa white na igoti rĩa mbeca nyingĩ. Ndĩramũhũrĩire mũthenya wa ira ndĩramwĩra Chris nĩnyonete ndeto cia mũrata witũ igĩthiũrũrũka online. Na no ngũthaithe tu na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũrũgama na mũthuri ũcio. Na nĩngwenda gũkwĩra Ngai arokũrathima mũno Chris. Oyo niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Dagma Large Investment. Na mũthuri ũyũ niwe ũrerutĩire mũthenya wa ira araiga we na ngoro yake nĩ akwenda kũrũgama na mũndũ ũgwĩtwo Wandahuhu na nĩ akũmũhe gaplot. Haha tũrĩ twĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa Wandahuhu oka kũnengerwo maratathi maguo nĩ kambuni ya Dagma o haha Kagundo Road. Ona tũngĩaga maũndũ manene twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Tondũ ũma nĩ atĩ harĩ ũndũ Ngai ekĩte. Tũtanathiĩ na mbere mũnjĩtĩkĩrie ona tũtanahoya tũtaneka ũndũ ona ũmwe. Arĩa marathiĩ na mbere na gũcĩa Ngai aromũrathima. Ũmũthĩ nĩngwenda kũmwĩkĩrĩra namba ya Wandahuhu hau. Ĩngũiguĩte andũ amwe makiuga atĩ nĩtũrekĩrĩte namba mũthenya wa ira. Ũcio ti Karangu. Niĩ na ngoro yakwa na no nyende mũndũ ani proof wrong. Niĩ ndirĩ ndekĩra namba itekuona nĩ yaũ ndĩrekĩra na mwene namba ĩyo arĩ ha. Na kana nĩ twarĩtie na mwene ũcio atĩ he kĩndũ agũkorwo akĩamũkĩra. Ũguo na gĩtĩo kĩnene mũngwenda mũnjĩtĩkĩrie rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu tũgwĩkĩra namba ya Wandahuhu. Ngoro ya mũndũ o wothe wĩrirĩirie kũhe Wandahuhu kĩndũ, mũndũ wĩrirĩirie kũmũhe ibati, mũndũ wĩrirĩirie kũmũhe mũthanga, mũndũ wĩrirĩirie kũmũhe mahiga. Mahiga macio matikũgerera gwĩ Karangu atĩ nĩgetha makinyĩre Wandahuhu. Matikũgerera kwĩ Warigia, matikũgerera gwĩ Chris, gwĩ Kinyanya, gwĩ Gĩkarati, ihĩ cia Wandahuhu. Ona cirĩ haha mabati macio kana kĩrĩa gĩothe mũngĩenda gĩtikũgerera moko-inĩ mao, ona gĩtikũgerera harĩ Derek. Umwe wa andũ arĩa maumire na story ĩno ya Wandahuhu, Ngai akũrathime Derek. Ona gĩtikũgerera he my sister wĩtagwo Wanjirũ. Na citikũgerera he mũrũgamĩrĩri mũnene wa marketing
Wandagima muthuri wetagwo Sam mbeca icio ciothe cikugerera thimu-ini ya Wandahuhu. Undu wa keri ni ngwenda kuheana kindu gitagwo disclaimer. Uti muthuri wa marika maitu na iguthe tuheane tubatie gwitikaniria muthuri uyu ni mukuru na ungikaigwa muthuri akaya hena kiria kiratumeke atia akae. Undu wa keri netho ni muno ungirora mwana wa 99 hindi iria Wandahuhu ari o comedy-ini akeingira haha karia kiugo na muthuri uyu ena thimu, koguo hindi ari korwo aikarite thi wika ni ari korwo akirorera andu mekugaga atia hindi yo waruma muciari waku. Andu Paulo erire Timotheo athuri na atumia ari akuru ukamatuaga aciari yaku. Riu ndungikeruma muciari platform-ini yakwa, ndungita muciari ati ni anyuaga njohi na nduri wacemania nake akinyua niguo wega, ndungiuga ni endete ahiki na ndari akumba kiuria etiguo ni ngwenda tuteanirie ndeto icio ciothe nyonaga andu makiandika muno muno hindi ria turi hari aciari aitu. Reke aria ethi tuhe aria akuru gitio kiria kimagereire. Tutaneka undu ona umwe munjitekerie negere ndungata ya Ngai gwitwo Sam nigetha atuhoere. No mbere ndaya munjitekerie njikire namba haha na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. We uroria mutumia ari ha tondu ni njui ni uini ati ni mutumia wake Yabati kwirwo ma. Ugweterera o kahora ona ni nguria o toguo weka atia nguria ikana tiguo niguo ondu mundu ukwenda gukuhura akwambagiriria uguo. Ndauga ni ndirathie Dubai moragia nyina amuraeha na Samido Dubai na ndirona akiurio mutumia wake haria ari. You see? Koguo mundu ukwenda gukuhura ambagiriria uguo na handu hamwikire dispute miciini itu. Ndamuthaitha ciana cia Ngai reke itu iturire namba yaku Wandahuhu njira tu nigumiandika 0723 92 42 32 0723 92 42 32. Haya maritwa ma M-Pesa mokaga u Euka Frank Kimani Gideon no uke Frank Gideon to regire safari community ya area gatagate Frank Kimani Gideon enyandike mothe Gideon uke Frank Gideon no ni regire ma safari community ya gikire Kimani kadu ata muthungu rera kwandika na veo hindingi comment ni iroka muno 07 23 92 42 32 Frank Kimani Gideon sorry Kimani Gideon. Yeah. Paulo. Nito turagethie wega. Muno. Zero 0723 92 42 32. Koguo na gitio kinene ni ndekira namba ya mundu gwitwo Wandahuhu au we ungeigua ati ni umwendete we ungeigua ati no wende kumusupport haha tugaga twera mwathani angikorwo heka wega kamwe waneka atue umuthi niguo muthenya waku wa kuririkanwo. Angikorwo hena mundu wanaikara thi agatheka ni tondu wa wira uria mwega wanaruta muthenya waku wa kuririkanwo ro tuika umuthi na tondu tha cia Ngai ni nyingi eterera wone uria Ngai egwika tuhoere.
Toe o rĩngĩ mwathani nĩ twanyiha mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho tũgĩkwambararia na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mũtugi. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ ũrĩa twarahũrirwo mũndũ rita rĩake mũthenya wa ũmũthĩ na wacoka gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Mũthenya ũyũ we nĩwe wathondekire, ithuĩ mwathani no kũhingia twahingia wendo waku. Nĩ tũgũkwambararia nĩ ũndũ wa ũguo hutĩtie ndungata ciaku Ngai kuma Bwana Karangu na arĩa angĩ othe mwathani tũnyitanĩire nao magete kambu ya mũthuri ũgwĩtwo Wandahuhu. Nĩ wega ona nĩ ũndũ wa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Dagmar Limited, Mr. Chris na Mr. Dave, nĩ ũndũ ũguo Ngai ũramahutirie na maracoka gũtuĩka agwĩte kambu nĩguo mwathani mateithĩrĩrie mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Wandahuhu. Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe manyitĩte itemi harĩ ũndũ ũyũ mwathani na njĩra ya gũteithĩrĩria kuma o ihĩĩ cia Wandahuhu na arĩa angĩ othe mwathani twĩna gĩikaro gĩkĩ. Ona aruti a wĩra a kambuni ĩno ya Dagmar arĩa matemete itemi nene mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ Ngai, nĩ tũgũkũria ũcoke ũtuĩke wa kũmaririkana. Reke mwathani mũndũ wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ akorwo mwathani akwĩrĩgĩrĩire nĩ gũkorwo we nĩ wĩkaga na nĩ ũhingagia. Nĩ tũgũcokeria ngatho maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, reke ũtuĩke kĩambĩrĩria na ũtuĩke kĩrĩkĩrĩro gitũ. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you so much Sam. Ngai witũ arokũrathima mũno. Ngwendaga na gĩtĩo kĩnene nĩgetha tondũ rĩu main character warũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wandahuhu na e haha. Mũnjĩtĩkĩrie tu na nĩ tũmatwagwo. Sorry. Uyu kai wanyitwo nĩ mũrimũ wa kũhitwo. Ekene megũgũtũmĩra. Ndenda twambe tũgeithio nĩ atwĩ nao. Coke ũtũrigi. O ndagĩka ĩmwe ĩmwe tu kũgeithania. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Geithania. We. Geithania tu. Okay. Ngai gũciarĩ rainĩ. Mũnene wa Kristo oka. Ngai nĩ mwega. Iko ciothe. Ile niĩ mũtumia wa Wandahuhu wa TV-inĩ. Harĩa mĩtambo-inĩ. Ĩtagwo Warigia na rĩtwa rĩu rĩngĩ ndĩtaga Elizabeth Jau. Thank you so much. Ũciĩtagwo Warigia na nĩ waigua nĩ atheria wega, ti mũtumia wake. No warĩera-inĩ. Ũguo mũndũ nĩ aihũrĩrio ũrĩa gwĩka atĩa? Wenda. Right. Geithĩkai eroreria Karangu TV ona arĩa angĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Chris wa Dagmar, nĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe wa Dagmar Investment na nĩ tũkĩte gũkũ gwĩte kambu ĩno ya mũrata witũ. Asante sana. Ũcio nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩgwĩtwo Dagmar. Ũcio nĩwe woka kũrehe maratathi ma Wandahuhu marĩa amũhete mũgũnda haha tũrĩ. Haha hetagwo Shrine, haha Nguruni, Kaguda Road. May God bless you, Mr. Chris. Okay, na niĩ o ta mũtugo ngĩtagwo Kinyanya na nĩ ũmwe wa arata wa Wandahuhu kana ta korigi bado ndia nguona ũmwe witũ akĩgera maũndũ no kaigua nawe nĩ wa handũ rahutio na kambuni ya Dagmar gũtirĩ kĩndũ gĩa bata gwĩka ta gĩkĩ twĩkĩte tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na niĩ na mũndũ ũyũ twaka mũthenya wa ũmũthĩ no nginya Ngai eke ũndũ tondũ Ngai akoragwo abangĩte o ũndũ na ihinda rĩaguo na gũtirĩ bata wa kũrũgama mũndũ aria ũru kana waria ũndũ ona ũmwe tondũ Ngai nĩ oĩ mũthenya ũrĩkũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũretĩkia atĩ nĩ mũthenya wa Wandahuhu kũririkanwo atuĩke sample atĩ Ngai nĩ aririkanaga andũ ake arĩa monekaga ta mariganĩire. Asante. Thank you so much. Ũrĩa ũkwaria akuhĩrĩrie mic kanua-inĩ hanini gĩkarati. Yes. Na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Thank you muno Mr. Karangu. Mashabiki maitũ na mashabiki a Karangu nĩ njĩtagwo gĩkarati na tũkoretwo mũno tũgĩthaka na Wandahuhu mĩaka mĩingĩ na nĩ tũronire nĩ arathĩnĩka na ena thĩna na nĩ arabatara gũteithio na gacokeria Karangu ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũ-support na kũhũra ũhoro ũcio kĩrore. Thank you. Asante sana gĩkarati. May God bless you. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Kamango kana ihĩĩ cia Wandahuhu na wa mbere nĩ gũcokeria kambuni ĩno ya Dagmar ngatho na gũcokeria Mr. Wonderful ngatho nĩ wĩra mwega aruta na gũtũnyitĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria Wandahuhu nĩgetha agĩe na gĩikaro. Ngai amũrathime mũno. Mũrĩ o inyuothe ũũ nĩ Adonai kĩmwe gĩa cio cia Wandahuhu na niĩ ngoro yakwa nĩ ngenu kuona atĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ Karangu wa mũraya wega na mũthuri wĩtagwo Chris wa kwa Dagmar tondũ mũthenya ndarĩ handũ hega
no maũndũ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Asante sana. Haya, amarĩtwa njĩtagwo Derek Mbogua. Yes. Kuma kũrĩa kahũa wendani. Tũrehoka ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩagũtũrengera kĩama nĩgetha mũthuri witũ Wandahuhu akĩone handũ angĩthiĩra mũciĩ. Thank you. Thank you mũno. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Ndagma. Ũmũthĩ no gũkena tũrakena nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa tũgwĩka ũmũthĩ. Nĩguo. Na igũrũ rĩa mothe nĩ Ngai ũkũgocwo. Amen. Asante sana. Ucio nake etagwo Wanjirũ wa Ndagma. Ũrĩa watuhoera nake etagwo Sam. Nĩndamũgeithia mũno. Amarĩtwa njĩtagwo Sam wa Ndagima na nĩ mũrũgamĩrĩri wa wendia thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Ndagima. Nĩ ngatho ndĩracokia ona ngaga ciugo cia kuga nĩ ũndũ wa wendo mũnene muonanĩtie gũka gĩikaro gĩkĩ nĩguo tũnyitĩrĩre awa. Asanteni. Asante sana. Wow. Ndekĩra namba ya Wandahuhu hau to nĩ njũĩ. Ngai no amũtũmanĩre mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ atũmanaga. Nĩguo. Na mũthuri ũyũ agĩe na mbeca cia gwaka nyũmba handũ haha. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ahutagia andũ me ngoro njega. Ta mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Chris wa Ndagima. Ũyũ ũronire nĩ wega. Ona thutha wa ũhoro ũyũ ũgũthiũrũrũka nenda-inĩ. Arona nĩ wega anyitĩrĩre mũthuri ũyũ. Nona mũrata wakwa wĩtagwo Steve wa Springford kũrĩa UK. Pastor Steve. Na nĩwe Pastor Steve harĩa hothe oka. Nĩmenyaga nyũmba ĩyo nĩ gwakĩka. Ũcio nĩ mũrata waku. Na akoragwo kũrĩa UK. Na njĩra ngwĩre thĩna. Ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme. Na tondũ wĩ mũndũrũme no nginya wone. Na gĩtĩo kĩnene Wandahuhu. Ũhoro waku my brother. Ti mwega mũno. Yes. Kwerwo atĩa rĩu? Nĩ kwega biũ. Na Ngai arĩ mbere. Ngai mbere na Ngai nawe. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa ndeto iria ikoretwo cikĩandĩkwo nenda-inĩ. Tondũ tiwe wandĩkaga nĩ andũ mandĩkaga. Ũmũthĩ nĩguo cikuma kanua-inĩ gaku we mwene. Nyingĩ ciacio rĩ no gũkorwo arĩa mandĩkire kũringana na ũrĩa makuonaga. No gũkorwo mandĩkire nĩ tondũ wa gwĩcirĩria. Na no gũkorwo mandĩkire nĩ tondũ waku we gũkorwo nĩ ũmerĩte ũhoro wa ma. Na koguo makamenya. Yes. Wenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ o mũndũ akĩandĩka ũndũ. Ta rĩu Derek akĩandĩka no ko ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio ũgũkinya haha ũmũthĩ. Nĩma. Andũ ta tuko makĩgaya ndeto ciaku magĩcĩa. No gũkorwo matiamenyaga. Yes. No ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akwendete tondũ no ngĩaga gũtara faida ĩngĩ. Tarati rũgano rwaku kũmenyeka ũmũthĩ wĩna title ya mũgũnda. Gwĩraga mũndũ ũngĩ haha mũgũnda ũyũ wĩ haha Ndagima ĩngĩanĩrĩra injire anĩrĩra oro rĩu Karangu. Uge kuma mũthĩ tũtikwendia tũkũheana wothe. Rũciũ mũcemanio ũrĩa ũngĩkorwo haha nĩ makĩria ma ũrĩa wĩtagwo nĩ president. Tondũ nĩ andũ aingĩ mendete kũheo. No rĩu nayo kambuni ĩrutaga ĩmwe aikera andũ acio angĩ ũkai mũtuĩke neighbor. Nĩgetha nayo kambuni ndĩgakĩgwe. Kana tiguo? Koguo Ngai witũ aromũrathima. Yes. Kwenda na gĩtĩo kĩnene ũnjĩre Frank Kimani Gideon no. Ũndarĩrie kahora tũkũmenye kuma kuciarwo. Tũke kahora rĩu harĩa nĩ ho ngũmenya rũgano rwaku wega. Yes. Na wale marathi na mbere na gusupport Wandahuhu namba yake ni 0723 924 232. 0723 924 232. Frank Kimani Gideon ucio nu. Frank Kimani Gideon nĩ mũthuri wa ciaretwo tũmĩaka twĩho twa mbere kidogo. Mwana o ũmwe wa mũtumia etagwo Agnes Nyambura ũrĩa thutha wa kũmũciara nĩahurũkire after 3 months. Mũciari waku akuire wĩna mĩeri 3. Mĩeri 3. Okay, nĩ ndakĩrerirwo ũrĩa ndakĩrerirwo nĩ cũcũ. Na kuma hau mũthuri ũrĩa gwatuĩkaga ũcio wĩtagwo Gideon Kĩberu. Warigĩ nyita gaka nĩgathĩnirie mũthuri ũyũ mũno. Arĩ mũthamia hĩndĩ ya mbara. Rĩrĩa aumire kĩrĩa no tondũ makĩrũata na mai matharĩ. Guka wĩtagwo Kimani, Kaparia Kimani augire atĩ mwana ũcio tondũ nyina nĩ akua rĩ nĩ anĩmwo niĩ.
tondu ndiramenya muiritu marari na ndugu nao na mwanake wakwa na tuka mwanake wakwa ndegu right koguo rugigetwo guo no riu make baba akiuma kiria thiini ri ni akigire mutumia ungi tondu agaikarire uguo right na ke mutumia ucio ni twatwaranire ringi oguo ni ambite kwaga ciana agaciana riu makinjita kuuma kwi cucu tugikara nao ni ngiambiriria cukuru haha Bahati Morrison Primary koguo muri guku Nairobi tondu wana ndaciarirwo muthurwa right riu haha ndagiuka Morrison ngikiandikiriria cukuru mutumia ucio ni acokire akiambiriria kuheo twana na ni ukiure hagithiaga riu ona kurikia cukuru gwakwa ni ndarikirio ni undu wa mayanti mayanti wetagwo Felicity kuma hau nä ngä koretwo å ndagä na må ciä wa mbere na ngä na gathä na kanini ka må ciä gagä thirikari gakä rä a kahandå ndarutaga wä ra na ngä korwo nä kå reherwo thä na nginya ngä kä butwo ngä coka rä ngä ngä thiä ngä tuä ka nä ndogo hanini rä u må tumia å yå nake nä ekire atä agäthiä nä agä thire na ciana ciakwa igä rä good no wagĩa na mutumia na wagĩa na mutumia ndagĩa na mutino kĩwĩra-inĩ na wagĩa na mutino kĩwĩra-inĩ na wanyitwo na wohwo wohirwo ihinda rĩigana atĩa 18 months mĩeri 18 kĩrĩa kĩagĩte rĩrĩ yatuĩkire nĩ theft by servant rĩu ndakiuma rĩ nĩ ndagĩkorire rĩu mũtumia tũgĩaikaranirie nake mũgeithio rĩu nao acio makĩamba magĩthiĩ agĩthiĩ na twana twĩrĩ right rĩu nĩ ndagĩkarire mũno ihinda twana twarĩ tũhĩna kana tũhĩ twĩrĩ na ciana icio rĩu nĩ okũrĩa ikoragwo niĩ nĩ njiguaga nĩ ambĩti kĩrĩa tondũ twatuĩkire very far away tondũ ndiamateithirie rĩrĩa marĩ kĩ marĩ anini koguo ndũngĩambĩrĩria gũcaria andũ rĩrĩa marĩ anene na mathira gũcaria rĩu mũndũ nĩ agĩikaraga ũguo mũgagĩikara mwĩ just aside kuma hau rĩ nĩ ngĩkoretwo na twambĩrĩrie ngĩthingio hau naguo ndĩ na ciana no rĩu ũrĩa ndĩ nake rĩu nĩ mũirĩtu wakwa he haha JKUAT wĩtagwo Agnes Nyambura na tũkoretwo rĩngĩ nĩ domestic maũndũ twa separation kidogo na your wife rĩu thaa ici ũrĩa current kuria ugutikire kuri kwira ku machine ndogo kwi maundu mangi tutangihota gutinda ngithii utariria ha right so by and by riu tugiuka riu ndaike no ni ko tuna challenges cia muturire tondu hi andu aria magitwonaga tugithaka thenema ndo thu ni gukio destiny ya mundu kuri mundu thiaga agithaka na agakika atena gakiona benefit wega kuri uthiaga nake gwakorwo ringi tuma undu turia urageria ku invest kana urageria gwika turakuri disappoint tari mutumia ucio uyu turani nake ri he mawira arutaga na gukiria kuruta soko mchinga ni ruto besha ringi ndono na konta kuruta bashita ni ndari hagwega ni ndageragia ku finance ni ari na kambuni ya ku metagwo sheka kukombithia tumia ana kukiria thoko tubesha makare na baita right hindi no akiria covid igiambiriria gucenio uguo ri mutumia ucio ni akurirwo tunywo besha na tiga ni wetangike no ni atutunywo besha na ona ndite ndamwigire na kuna mpesa ndaigite na ku gituka ni yakura he kundu arimaga na kuno anyivestaga ciatukire ciakura riu no amenya kundu kwambiriria kugia na kuri kugia mathina ma mbeca oka nginya matuika riu ne matuika mathina ma muci right tondu ringi tureka mukariro na ri gatiraigana na ngwiciria thina wambiriria ni andu ni mambiriria ngucanio njuru riu tugituika ni turaherithania shania riu ndize through about the money riu kuma hau ona ngikiona handu ha violence nyingi na ni mundu utendete violence rimwe ni thekaga ringi mucina
ukona kaba kwehera kaba njehere handu tondu ndukwenda gutuikage ati riu we ni igwirwo Wandahuhu uria tuonaga TV-ini niwe urahura mutumia wake niwe mararua na mutumia niwe utigire mutumia ukona kaba wehere kaba ngakiamba ngehera right no ti ati ni juga responsibility ciakwa ni gukirekia ngacaru na ko ni muthito ucio no ni ngiteithagia ndi munyagira nyumba na kuria toragwo na nyumba ona eno ingi no ndihaga ona ni thiaga nginya ukomba na riu ndimikombere-ini yo ri tondu ona krizi uri haha tondu ni ndanaheo wira gwake ri tondu ngionekete ngikati ni ndimwiraga handu handihingirwo nyumba ri ta ndengera 10 nyambe ndihe nyumba wabe urihe nyumba bere ni turithi uguo gikete utinie no ndikire ndakimwira riu mathina mangi ona ndimwiraga ni ciaki no uria mundu ungi ona ndigwo cia krizi aria amenya uria ngikoragwo riu mundu uria urekire ati ni muthuri na ndigwo ciona ndimuyo nake ugwitwo Derek ndamumenya umuthi right ngwiciria handu ana kiigua maundu macio na ngukiuga no wega na thengiu muno Derek tondu uria urandikire almost hitting the nail unakorwo hihi they a bit embarrassing hari ni ri tondu gutire mundu ungi gikena gicono ndi mundu hiu kihetuka ritwa na kuri andu angi hiu mekumenya ona kukira uria ndi tondu ni njande hega story ciakwa ikiria interviews nyingi na ndimi paintaga kaundu itangi embarrassment but this time tuli gukiruta nguo tondu ndikimurute nguo wow riu ni ndari shooting ira Nyeri ndi Nyeri thimi monito horagia ndacokire kuigua ndandikirwo ni andu mandu niki kira trend niona ndathoma ndimenyaga niki ndi ndahurire gikarati thimu na ranjira he mundu manaria nake tuhia akanyita tu maundu nake ni find out I don't know riu ngire ona mugicoka gwitwo ndireta gukundu nginya nake crazy riu na maundu ni ekire atia ni athondekire it was a mixture of feeling nginya ngera ngai thank you tondu mwena umwe ni ndakigua tada atuka humiliated but mwena uria ungi ni uraigua ni ngai urahuthirire mundu ucio urandikire mundu ucio ni ngai urakuhuthirire Derek ngai akurathime muno you know ndora ma criticize agwo muno ni mundu raumire na uhoro umane ati airetu a yuvu ni makuire na nake ni makuire no ni njui itura ria tigirwo rike blame mundu ria wokire kwira yuvu ciana ni cieka atia ni ciakua no message atakuaga tondu Derek niwe thutha wa kwirwo story no ni gikarati onake akiuga aca ndikwenda gukira ni ngwenda kwaria ngai arokurathima muno tondu uguo waririe niguo watuma umuthi mundu gwitwo Wandahuhu egire na handu hake anatiguo riu ri Wandahuhu undu wa mbere ri maundu macio mothe ugereire mahitukagirwo ni arume na challenges no nyingi no ngai ni akwendete muno tondu na thutha wa kugerera ihinda riu iritu uguo ngai ni akuonera kihoto gia gukuhe handu wanjira waciarirwo Nairobi urereirwo Nairobi undu muthuru aria marauga ainuke gicagi utiri gicagi kingi angithii gicagi ni wakirwo ni gwa cucu na kuria na kukiria aria magaite guku kungi na kuo ri sorry to say my step brother riu uria riu umetenda riu ciaritwo ni baba ena broti haruiro abatitia kiria mugwanja na ndigwiciria ucio ona nginya no wahe nginya handu ha gukoma hena mundu witagwo Peter Gitau haha ndamurora uguo ndona tari muthuri mukuru no mujitekerie ndimweherie haha tu na kiria gituma ndimweherie ni ati ndingioka ku full andu njikaire thi mbere ya kamera Kinyanya tutingioka kuhuthira wira ucio rira my brother tunyitanire nawe Kinyanya ni wira undu ri competition na ground ithu tutikompitaga rira Kinyanya tunyitanire nawe na ngai atuteithie Wandahuhu agie na mucii haha ndina uma wa ngai ati ni andu ingi muno matu supportagi
no na ndagi mona gutuhe mugunda matinginoga gutu support nginya nyumba eno iki atia irike kire gwire gukwira Wandahuhu ndeto ciaku nicio irario town yothe mari ndira no ndukamake tondu ngai enawe my brother na maundu macio mothe ukoretwo ukigerera ngai ni akui na rimwe ngigwa muthuri akiuga ni ngwenda kwaria kiria ki ngoro-ini yakwa muthuri ucio ni aritie gwenda kuria na gitio we uratwirorera we wendete Wandahuhu na we wendete uguo ekaga muthenya wa umuthi Kinyanya witu ndirenda nie ngiumagara ngutige njoya ati nyumba haha ni kwambiriria thiini wa ritwa ria Jesu mundu wa Ngai ndagacambe ndeto ciake itigathiururuke uguo iururukitio ni andu tondu nginya mundu guthuire hindi iria aigua gathina gake na ni kuhoera mundu wothe wiritwa Ngai arotuhitha na hithe njata citu ondu andu aria matuthuire ni 840 billion 42 na aria matuhoyagira tugwe nao no aingi no ni tugwitikia Ngai wa iguru muno tondu ni ari tha nyingi ati muthenya wa umuthi muthama tuko sawa ati muthenya wa umuthi kiria giothe gikuoneka haha thimu-ini ya Wandahuhu mundu gwitwo Kinyanya ni agakorwo haha rucio tondu ni rigukorwo kuo no tigirire Kinyanya witu ati mitaro ni enjwo na nyumba ni yambiriria Wandahuhu muthuri ugwitwo Chris ni ndirenda ambe akunengere mugunda waku officially ambe arie tondu guku andu matuagirwo na miario yao akuhe mugunda riu akuhe riu nigetha coke twire andu tondu mugunda ni waheanwo riu na ithuĩ nĩ twethe kĩrĩa tũgwaka ona tũngĩhota gwaka kanyũmba ta karĩa kana kangĩ ndona haha gathaka tũmenye Wandahuhu nĩ arĩhingũraga kũndũ gwake kũndũ atakahingĩrwo njoke ngwĩre othe rĩrĩ Kinyanya nĩwona wĩra ũyũ tũrutaga tondũ nĩ wa Ngai ona ithuĩ Ngai nĩ agũtũhe mĩciĩ itũ gũkũhoera Ngai akũhe waku kũhoera Ngai akũhe nĩgetha nawe na mũtumia ũyũ waku muthenya ũmwe mukaingagira kwanyu mukaugaga thutha wa kurutira andu wira na kumakira mĩciĩ mĩingĩ Ngai nĩ atũririkanire Bwana Chris Wandagima ndĩrenda warie ciugo ciaku na agĩkorwo he document ĩnĩ ũngĩnengera mũndũ gwĩtwo Wandahuhu ya kuonania plot ĩno nĩ yake ũmũnengere twarie na arĩa mamwendete nduti wĩikara live ndagĩka nyingĩ na namba ya thimũ ĩ haha na njoke njuge atĩrĩrĩ tutanoka live rĩmwe nĩ tũgeragia gũtheria maũndũ andũ wega twarie ma tondu ma nĩ turaga nĩ ndona mũndũ ũkwandĩkĩte akauga atĩ nĩ ũkoro ũrahũthĩka my friend ona korwo twahũra ũkora mũndũ gwĩtwo Kinyanya nĩ ndingĩũka kũhũra ũkora na Wandahuhu ngwenda kuga atĩrĩrĩ arĩa mauma ho rũcinĩ na niĩ ndiuma ho gĩkarati auma ho nĩ ngwenda tũtarĩrie instance ĩyo nĩgetha angĩkorwo nĩ mũkũgeretie kũ-involve mũtumia wa Wandahuhu story-inĩ ĩno andũ aya mathererwo tondu cokaga kũhũrwo tũhũ kana tiguo warigia na niĩ ndingĩenda kũingĩra mbara-inĩ angĩkorwo nĩ mũkũgeretie kũmũ-involve thĩinĩ wa ũhoro ũyũ acoke akorwo we mwene nĩ aregire kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ mũtũtarĩrie oro haha akorwo mũtikũmũ-involvete niĩ nĩ mwene nguoya ikinya ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre no project ya nyina wa mũraya na ithe wa mũraya nĩ ya mũthuri waku ũka ũmũ support mwake mũciĩ tondu tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ nake mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ na moko kĩ make na tondu nĩnjũĩ mũtumia ũcio wahikirwo nĩ mũthuri ũyũ mũũgĩ nĩ mũtumia mũũgĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa mũtumia ũrĩa kĩrimũ ondu gũtuĩkaga nake atharagia mũciĩ wake na moko kĩ make rĩu niĩ Bwana Gĩkarati ndiũĩ kana nĩ mũkũgeretie kũ-involve mũtumia ũcio thĩinĩ wa rũgano rũrũ ona no ũrũgame hanini yes thengio mũno Mr Karangu nĩ tũkũgeretie kũmũ-involve
ndeto horo cio koretwo githii na mbere ni nderire Wandahuhu amenyithie mutumia wake uhoro ucio tutigikenda kuigua ati ithuĩ tũroigwo ũũ nake aroigwo ũũ. Mũndũ ũcio wandĩka thĩinĩ wa Facebook yake rĩ oiga atĩ nĩ ũkorwo ũrahũthĩka kwĩ mũndũ ũrenda ku benefit na mbeca icio nĩ aranjĩtĩte ira mũndũ ũcio anjĩta mararĩ na mũtumia wa Wandahuhu right maranjĩra tondũ nĩtuona Ndagima nĩ yaheana buroti rĩ yaheana na njĩra ĩrĩkũ rĩamwe tondũ thĩna ũrĩa Wandahuhu akoretwo naguo rĩ nĩ akoretwo agĩtũrĩrĩra tũmũrĩhĩre nyũmba tumuikirie mbeca cia matatũ tumuikirie mbeca ona cia kurĩhĩra mwana thukuru no Ndagima nĩ merutĩra mũndũ ũcio aratũria atĩrĩrĩ mutumia wake rĩ ekũgaĩrwo kĩ na andũ arĩa mararĩ nao rĩ maroiga tũrenda kũmenya Wandahuhu aheo 100% mutumia wake etagwo Nyakĩrata aneo 30% kana ero iria araneo nake Wandahuhu kũmenyeka ekuneo cigana macoka maranjũria title rĩ nĩ mekwandĩkwo marĩ Nemera tondu tukoragwo twĩtimwo turawaki nayo ihĩ cia Wandahuhu warigia na andũ angĩ rĩ kĩũria kĩu ndingĩcokia ndĩ wiki koguo moke tene kĩroko tucemanie nĩguo twarĩrĩrie ũhoro ũrĩkũ twarĩrĩrie ũhoro ũcio na moka na twacemania ofisi ya Ndagima mutumia ũcio wa Wandahuhu na mũrata wake twarĩrĩria maũndũ mau rĩ Wandahuhu igandarĩ na thĩna mandĩkwo marĩ rĩ na twatiganĩrĩra ũguo twacoka tũiga tondũ mutumia nĩ ekũinsistaga atĩ na mutumia ũrĩa mũima nake makoiga pay bill ya rutwo rĩ ndĩkandĩkwo rĩtwa rĩa Wandahuhu wĩ wiki yandĩkwo Wandahuhu stroke Nyakĩrata igoka cirĩ okay rĩtwa rĩu rĩkoima rĩrĩ andũ erĩ tũiga na rĩu andũ arĩa mũndũ ũrĩa tũrateithia na wĩna thĩna rĩ no Wandahuhu tũiga pini kũgũrwo raini njerũ na ĩkĩrwo pini na pini ĩyo kũnyitwo nĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe wa Ndagima akoragwo nayo kana ikarage nayo twĩrana atĩrĩrĩ Nyakĩrata ekĩre namba 2 tondũ pini nĩ ya namba 4 ekĩre namba 2 na Wandahuhu 2 no tio megũikara na thimũ ĩrĩa rĩrisi rĩu pini nĩ harĩa mũndũ ekĩre namba 2 na hitho watu kũgũrwo mahiga kana mũthangari magekĩra pini na mbeũ na mũndũ wa Ndagima indo ikagũrwo na twaiguithanio ũguo ona nderi kĩoima hau twaiguithanio ũguo rĩ twamera thiĩ ha M-Pesa-inĩ thĩ mũregister-inĩ na matwarwo nĩ mũndũ ũmwe wa Ndagima na niĩ ndagũra thimũ ndamagũrĩra gathimũ karĩa gegwĩkĩrwo raini nĩguo rĩu moka rĩ nĩyo tũkũhũthĩra rĩngĩ mbeca iria igũtũmwo hau rĩu maikũrũka Wandahuhu na mũtumia wake no mũtumia ehithire Wandahuhu na atigania ũhoro ũcio atiga Wandahuhu store dead M-Pesa-inĩ na mathiĩ kwandĩka Facebook na kĩbandĩ gĩake rĩ tondũ nĩkĩo gĩkũregister raini rĩ kĩbandĩ nĩ akua gĩbandĩ na athiĩ nakĩo na rĩu mathiĩ kwandĩka Facebook mena mũndũ ũcio ũgwĩtwo advance nĩkĩo mũigua angĩmwĩra okay mĩciĩ kĩrĩ ndogoi na niĩ ndigũka kwarĩrĩria mũkawene haha no ũma wa Ngai nĩ ũũ mũndũ angĩgeria gwetha thayũ na thayũ wage ndakiraga hau na ndaikaraga hau he mũndũ ũcio ũtarenda thayũ ondũ mũinye raugire ũngĩona mũndũ ũtenda thayũ we ndũkamũtuĩre tigana nake wethi ũgethe kĩ thayũ njĩra ĩrĩa yuma hũthũ mũno na mũkũria mũtumia ũcio transparency ya maũndũ maya mothe yumoro ĩyo ya magũre raini matikahũthĩre raini ya Wandahuhu na matikahũthĩre raini yake atiwega twarie mahega mũno kwaja hau macoka mera na pin number ya M-Pesa mũndũ ekĩre namba 2 na hitho nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũkaruta mbeca ũcio ũngĩ atekĩte atĩa atoi na kĩrĩa tũrarĩrĩria ti mbeca ciheanĩtwo ona ndururu nĩ kĩndũ gĩtaheanĩtwo mũtumia nĩ akĩregire amatiga na nĩ athire kĩbandĩ rĩ kĩa Wandahuhu nĩ akuire o harĩa tũramenya atĩ kĩbandĩ kĩu nĩkĩo gĩkwendaga kĩrutwo photocopy na pin number transfer ya title tondũ Ndagima already mũgũnda ũyũ wothe nĩ marutĩte title ciaguo title ĩyo ĩkwendagwo ĩkwo transfer within 2 to 3 days ikorwo ĩrĩtwo-inĩ rĩau rĩa Wandahuhu na mũtumia wake ndĩrenda mũtuĩke jaji ega tondũ cokaga kũhũrwo tũhũ nĩguo Kinyanya na twendaga kũiga maũndũ maya ũtheri-inĩ tondũ mũndũ wothe ona arĩa maratwĩta mĩkora maratwandĩkĩra o Facebook rĩu mũtumia nĩ arega
na kibande ni ora nakio. Point number 3. Ndungihota kuga mbeca cigayanio maita meri. Murie 70 na 30 mbeca hatari. Tondu mbeca icio ciraheanirwo mugunda uyu. Ti mbeca Wandahuhu aranengerirwo arihe. Ni mugunda aranengerirwo wo mbeca icio. Ndagima yuma na project igire tondu wega therie haha. Yuma na project ena haha rogo itagwo Victory. Baraka. Ena haha. Na ena project yenge eno e haha. Project eno itagwo Victory Gardens. Maba matwara mundu gwitwo Wandahuhu haria Baraka. Na mamure haha. Wandahuhu auga atiriri Baraka ni kwega no gutire na micie mingi. Andu aingi matia gutire developetwo muno. Acagura goko Victory tondu kwina micie mingi yothe ni neighbor. Uyu ni kanitha. Na ni kanitha urathie na mbere na guthomerwo. Koguo we ngoro-ini yaku uroria mutumia ariha. Ithuĩ kũringana na uma wa Ngai no cio nĩguo uma witũ. Nĩ twaguthereria kĩrĩa kĩagiria mutumia akorwo ha. Na project ĩno tũtirameka ya Wandahuhu. Tũrameka nginya ya mutumia ũcio. Angĩgathie ecũranie aigue nĩ gwaka mũciĩ wakwa oke haha. Wandahuhu nĩ ũgakĩra kũmũhingũrĩra. Ndiona ngugĩte nginya taitũ tũ no andĩkwo tũikinya tũrĩa ithuĩ rĩ. Ndirĩ na ngoro njuru ona ndaikona ĩno. Tiga hihi nĩ arĩa maramũtara makamuonia na kiugo kiuga ati mundu niwe akagira nyumba. Right. Okay, njĩre andũ atiriri. Kĩrĩa gĩtũmagwo na rĩmwe mbeca ona ciage gũkũ online. Ni mundu gũka na meciria macio. Ati kĩrĩa gĩothe gĩkuoneka nengerwo percentage. Uragayania 30 na 70 ati 70 cithie mwako-inĩ 30 anengerwo. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ndururu ĩkĩte atia ĩrutĩtwo. Rĩu Wandahuhu ndĩrenda wambe ũtwambe convince haha. Ati kĩrĩa gĩothe gĩgũtũmwo thimũ-inĩ yaku. To niĩ ndiendaga kũruta wĩra ũkanjonora rũciũ. Wambe convince urorete kamera ĩrĩa. Ati kĩrĩa gĩkũrutwo haha we nĩ ũgwĩtĩkĩra bure. Na ti 30% kana 70%. Nĩ 100%. Chris, nĩgetha ndũkanaconoke. Atu confirm haha arorete kamera ĩno. Ati kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo haha nĩ arata ake. Na arĩa mendete wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ agwĩtĩkĩra gĩcunjĩ gĩothe kĩigana gĩake nyũmba ĩrĩkũ? Wandahuhu. We mũrũgamo waku nawe rĩ nĩ ũrĩkũ? Niĩ inyuothe arata akwa na andũ arĩa othe makoragwo hihi makĩona Wandahuhu heka ũndũ ekaga. Andũ arĩa othe hihi mũtũheaga favor wa gũtũma tũtuĩke ũrĩa tũrĩ. Niĩ ndamũhoya. Oguo hihi harokire kaũndũ na Ngai arariga kĩama mũthuri ta ũyũ maranengera kĩrĩa buroti ĩno. Niĩ ndamũhoya. Mumenye atĩ niĩ bata wakwa nĩ nduĩke settled na kana na niĩ na family yakwa. Na kĩrĩa gĩothe hihi mũgĩkorwo nĩ gĩkuoneka ndeithĩrĩria ũkĩmenyaga atĩ 100% niĩ ndĩracaria mũciĩ ha gũkomaga ha gũikaraga. Ngĩmenyaga atĩ ndingĩenda gĩconoko atola no njugĩra ndingĩenda ndiũĩ. Atĩ rĩu mũthuri ta ũyũ no arũgame haha ahe broti ĩtuĩke nani kĩhandĩ ndona gĩcungi kĩrĩa kĩndũ rĩu gĩa gũcaria mbia iria itakũhũthĩra na gwaka kũu. Tondũ gwaka gũkũ ti gwakwa ndĩ wiki nĩ gwaka nginya kwĩna njiarwa ciakwa. Noguo nĩguo niĩ ngwĩhoya na Ngai igũrũ aigue mahoya makwa. Amen. Wow. Rĩu rĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Kinyanya project ĩno overhaul yothe kĩrĩa gĩothe gĩgũcangwo na kĩrĩa gĩothe tũrĩethaga nawe we nĩwe ũgũkorwo ũrũgamĩrĩire project ĩno. Nĩwetĩkĩra mũrata wakwa? Niĩ ndirĩ na ũru na ndingĩrega tondũ hekiugo ndĩrahũthĩra mũno ngoiga maũndũ mothe mekĩkaga Ngai oĩ na Ngai ahũthagĩra o andũ na Ngai nĩ oĩ nũ naũ amũrĩte mũtũrĩre wa Wandahuhu wĩke atĩ. Rĩu nĩ ndingĩrũgama hau njuge atĩ anga nĩ ngwĩtigĩra anga ndigwĩka tondũ maũndũ maya nĩ ma Ngai na no nginya mũtũrĩre wake ũcenjie. Kũhetũkĩra gwĩtĩkia niĩ nĩ njũĩ ũguo Karangu ũroiga no nginya gwĩkĩkĩrwo. Ũguo niĩ ndirĩ na mbara ndirĩ ũndũ ingiuga atĩ ndigwĩka nyamũ okay. Thank you so much. Ndona mũrata wakwa mũthuri ndĩte mũno koragwo mũnene mũno thirikari-inĩ ĩno anjĩra
kibande kiu giaku ungithie kigie na thina kana gwikwo undu o wothe umuthi mutumia ucio niwe ungiheandwo accountable ya undu o wothe muru ungika atia ungikika ato tutikwenda maundu maingi na tondu wi mutumia wa Wandahuhu cokia kibande wega ucio ugutaririe uguo ndana gutara ki wega kana tiguo i ndenda riu na nditiguo nditwega twakeragia ma ato tuhuragirwo guku turitheragiria maundu maitu mothe oku guku mitambo-ini riu mundu gwitwo tuna CCTV footage ore tuma office ginya CCTV iho tuma ithuothe ko footage yothe ya CCTV ginya uria mukubangaga ginya mungiga ikuruka nduka-ini yothe iho oguo ndaguthaitha mundu ucio no mundu ramu mislead actually naiguo nyirire no komo insight toho no ni kwenda kuga ithu tugutumira Wandahuhu mbeca ona tumia itu makemenyage itole muthurire abatatiria akuria abatu Teru uyu wa Kinyanya ndakareka twarie tondu Kinyanya ni oikaine muguthio na kuu ni Karangu oikaine mutumia wakwa ni indu mamumenye kana tiga ndimeraga ni mutumia wakwa mange mumenyirie atia kana itiguo koguo nigetha tutige ukirito hania tondu ithuĩ anyu muri kuaga na maritwa maya tondu riri uri ndarigiaga stress haria akauga ndikwaria ati tondu mutumia wakwa ugakua ku mutumia agacoka kahikio no mukomendia ni ungi haria wakua toho ai riu Karangu riu ni ngue muini mwenzangu uria uratura kwanjetaga Wandafu niwe akakwira nyina amuraya abana kwarura ni kwarura ekana itigugwa tutigukua ni stress cia kwaniko na tutue ni stress cia mecii ana no ngia tore maundu imothe ogunyi riu to cio nginya ritwa riu ria kirata riu ndimuhete na muhete ritwa very special ria shushu ucio wa nderire it was a nickname ya shushu ucio because he was so special na nikio ndemwitaga ngimuriganania na ngamwira atiri ritwa ri ndenda imoto undu ritwa ri rigutu rigutura riu tigana nake nikiro na idamoreria ta maitu ndamwira uria uramutara uru atige kumutara nyakirata yake ati akirata kuwa mjanja mjanja tumiwe usi okay tutigukua tumwiroreire ithui na mundu na mugacoka ukumwandike RIP rest in peace twakuona maritwa manene tukamatwara mbirira-ini na guku rungu andu marathi gutiaktagwo guku gutinagwo aukindo gwikagwo gutiga gukinya nyama Ngai turekei Uni ukirine. turakorwo twiturire kana itigu na gutiri na ndururu ndute thaa icio na ndirageria kurora haha ndirenda turore haha akohe na kindu ngire hure gutiri mundu ucio ugire ati o mundu arehwo haha ni mamilioni ma mbeca macangagwo nituherie inotion yewe kana itiguo wewe ithu ni kunyitirira Wandahuhu na murata uria wakwa wothe ukunjira ena mahiga kana ena thimiti nie ndigukurehera cia kuria Ngai ni akuheaga irio nie ndirenda cituike mahiga ugie nyumba haha kuwe na kanitha igongona giki gikwaragiririe riu wewe witoro tondu riu matuko maku ni ukinyigio matuko maria makuiguaga ukoma kanitha-ini ndiye Bwana uniachi mutumia ingĩra gucokeria ngatho witagwo Alice Muchai ukoragwo USA ni atukoretwo gituteithĩrĩria muno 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 ona ni ahurire message ndio njana ndiramenya uria kurathi na mbere na guku andikira ria igurire thimu uguo ndona akinjuria niki kirathi na mbere mutikinjire Alice Muchai uguo turaria niguo riu kuri na Ngai aguteithie no hihi ni ukunyita message iyo ya Mr. Karangu tureka atiriri botiga hanini tugwika ũũ kiria gigutumwo haha ni tondu wa accountability tutigwikira namba ya Kinyanya kau niko muhurithia etigu kiria gigutumwo haha gigutumwo na tukiuma haha gikirwo thimu-ini yao ya Kinyanya niwe ugutwira ndagurire mahiga ori 3 ngigura muthangara ori 4 ngicoka bundi-ini ndahuthiririe uyu nigetha uhoro ucio wothe wike atia othe ikana itiguo right ni maratuma
riu ni thongereire uhoro uyu wa mwako we angikono utuhe thimiti ni 700 wikono utuhe mahiga rori imwe ni 17,000 muthanga 20,000 okiri ukihota gutuhe tuhei na Kinyanya ruciu mitaro eko wekenjwo haha kanyumba ka bati ndugwa kakinene kwa mjaja ni sawa kamuthuri we awe twakira riko tayo kawicera twahe komaga kana no yaharia igere ndo marauga mbeca cingĩkĩrwo tondũ nĩwe wĩna iyo line juu akona ID mena ID njega marauga atĩ mbeca ciekĩrwo thimũ-inĩ ĩno rĩ no replace line yaku tondũ nĩwe wĩna ID rĩu ndiramenya ũrĩa gũgũcoka gũikare ini no ari gũkũmwĩtĩkĩria kapini atakĩna na pini ĩni tena pindo kiruta mbeca cia mũndũ nĩnya ningĩ ndigũgĩciria ndakinyĩte ha ona ti atĩ nĩ mũtumia mũũru nĩ gũtarwo aratarwo ũru kamũruga nĩgo kohoru kamũru kau wow namba ya Wandahuhu ni 0723 924232 0723 924232 riu na gĩtĩo ri Chris aboneane mũgũnda tumenye riu mũgũnda nĩ mũneane menya harĩa ararĩa kenjoe kanya gaka o rĩngĩ njokerie ithuothe haha Karangu ngatho ona eroreri a Karangu niĩ ũndũ ũyũ nĩ ũramakinyĩire mũno twĩna my other director ona mũndũ tegenire haha thutha ngai tuonete Wandahuhu twarĩ nake Friday na tũgĩshuti clip ya Christmas ĩrĩa ĩrarani thaici inoro na Wandahuhu maita maingĩ nĩ twaragia no ndarĩ anjĩra ena thĩna ta ũcio na rĩngĩ nĩ anjĩra njikĩria tũbeca nĩ tũrĩrengana na ngamũikĩria no rĩmwe kahorĩa mbere getha yaugaga kaba kwĩyaria tondũ kwĩyaria nĩ gwa bata Wandahuhu ona andũ no marigwo kaĩ arata mahana atĩa ũrathiĩ ũkahingĩrwo nyũmba mwatinda na ng'ania twarĩa Kinyanya ma nĩ kũrĩ mairemaga rĩu hĩndĩ ĩno ũngĩcoka kũigua atĩ Wandahuhu nĩ arahingĩrwo nyũmba rĩ ũndũ ũcio no ũtũthitũre koguo na mũthuri ũngĩ wĩna hau kana ona arata aitũ wĩna thĩna nĩ wega mũndũ kwĩyaria ndagakirage na thĩna wake nĩguo rũciũ rũngĩ rĩ mũndũ agatuĩkaga wa gũteithĩka ithuĩ twĩ ta ndagima nĩ tũraugire ithuĩ nĩ ithuĩ mũrata waku wa hakuhĩ nĩ ũrĩa tũkoretwo nawe nĩ ũkoretwo ũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ kahinda karĩa twanyitanire ona andũ aya marketers aitũ menaga woka magacemania na mwĩndũgũ thank you so much koguo ndo initiative ĩyo rĩ gwĩcia nĩ ithuĩ tũrabatie mũno kũmĩoya tondũ we are so close tũtinathi wetherera tarĩ gũteithia mũndũ tũtoaine ona ndĩronire angĩ magĩkũria atĩrĩrĩ mtandao-inĩ ngĩrona akĩgathĩrĩria mĩgũnda na araikara atarĩ mũgũnda atĩa na kũrĩa aragathĩrĩria nĩkũ kwa ndagima koguo it was the best initiative gũgũteithia na ona irathimo cia Ngai no cikĩrĩ ho mũno na ciũke koguo wa mbere nĩ gũkuĩte taito kĩrĩa ĩtarĩ no rĩtwa rĩaku ĩtarĩ na ibandĩ twakĩgĩa tũtiugĩtĩra ibandĩ rĩu ona kĩngĩ kĩa gũka ndũĩ no gũkwĩcania kĩngĩ Karangu taito ĩrĩa ĩrathoma ndagima nĩ wega ũrute na no tũgũkĩnyitĩrĩra kinya gwaka tondũ tũkĩrĩ ona ũgĩ ũkonainie na mwako na tũgĩcokerie arata aitũ ngatho onao nĩ matũhũrĩire magatwĩra nĩ tũrekire initiative njega mũno koguo Wandahuhu rĩ tũkũhoya ona korwo nyũmba no ĩrĩke thigũkũ ĩtathirĩte rĩ ũroge mwaka mwerũ na maũndũ merũ Ngai no aciama no Ngai nĩ wa magegania ona niĩ no ngũtheria nyuma mũira o ũndũ ũcio mũtumia wake nĩ egũkĩte obici na twagĩa conversation njega na rĩa mũico tũtiganĩrĩire makarĩnjĩste rĩu ũrĩa tũgũtũmĩte acokire gũka ũyũ kuga atĩ ona mũtumia nĩ athi ndakĩamba ona niĩ kũmaka no Wandahuhu Ngai ĩkorere
Ũndũ matigũkĩagĩrĩra. Amen, amen, amen. Na gũtware kũraihu. Initiative ĩngĩ twaranĩria na the other director David. Nĩaraugire sometimes it's always good kũnyitĩrĩra mũndũ tawe because you have been so helpful to us. Okay, thank you. Koguo tũrauga we na ciana ciaku na warigia nĩtũkũmũhe wĩra. Mũtuĩke a gũtũmarket na kũu nja. Koguo mwenda nĩmũgũgĩũka officially mũgĩtuĩke amwe tu. Nĩguo ciringi ĩyo nini nĩ harĩ handũ ĩkĩnyitĩrĩra. Thank you. Thank you so much. Koguo nĩtũgwĩka. Na Ngai ndegũgĩtũtwara na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Mũgĩũka ũguo. Thank you so much. Asante. Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega. Nĩ wĩra mũnene mũno mũno na wĩra mwega ũrarutwo nĩ kambuni ĩno ya Dagma. Taito nĩ weno. Taito ĩno nĩ ya mũgũnda ũyũ. Na taito ĩno yaheanwo nĩ kambuni ya Dagma ĩrĩtwa-inĩ rĩa Dagma. No mũgũnda ũyũ wothe ũrĩa marendia 380 Wandahuhu we wanengerwo hatarĩ ona ndururu ũkũrĩha. Nginya transfer ya title ndũkũrĩha ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Dagma. Thank you. Ũndũ ũngĩ wa mũico tiga nĩ kĩbandĩ rĩu kĩu gĩaku na nĩtũkwenda kuga harĩa nyakĩra tarĩ akĩneane hau ha Dagma nĩgetha process ĩno yambĩrĩrie andũ matanathiĩ thigũkũ. Ũndũ ũtanathiĩ thigũkũ title ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩtwa-inĩ rĩaku. Koguo ũndũ wa mbere wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ũndũ rĩu so far wĩna mũgũnda. Amba ũcokerie Dagma ngatho. Thank you. Niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga Mr. Chris nĩ kuga thank you na Ngai akũrathime. Niĩ ona rĩrĩa twambĩrĩirie kũruta wĩra nawe ndionaga kũndũ kũraihu tiga ũhoro wa wĩra. Na ndiũ atĩ nĩ hagoka mũndũ hita Derek ahutie kaũndũ gakũhutie. Niĩ ndonagwo tũgĩka tũrathiĩnaga rĩngĩ ũmenye rĩngĩ mathĩna makwa mũno tondũ ndo ndakĩrĩ na pride karĩa ga gũkiuga mũthuri tani ndikĩagĩrĩire nĩ kuoneka ta ndĩragĩcitũraga mũno, but nĩũkĩhutĩtio nĩ Ngai na Ngai ũcio gatũma ũkorwo na ngoro ĩyo ya gwĩka ũndũ ta ũyũ. Niĩ nguga from the bottom of my heart Ngai akũrathime Chris na arathime Dagma na arathime ona andũ arĩa othe mũkĩrutaga wĩra nao na directors arĩa angĩ othe na Dagma ĩtũre. Amen. Thank you. Aligia. On behalf ya marata guo. Okeria ngatho Dagma. Nĩ ũndũ wa mbere gũkena ngenete kamba gacokiria Ngai ngatho tondũ mũthenya ũyũ tũngĩeritwo no tũkorwo mũgũnda-inĩ ta ũyũ tũngĩaugire haya nũ auga nũ no mĩbango ĩno yothe nĩ ya Ngai nake Ngai nĩwe ũrutaga wĩra ũcio wothe. Rĩu aranyitire mũthuri ũyũ na ũndũ wĩkĩkaga na ihinda rĩaguo tondũ Dagma no andũ a Dagma kana kambuni ĩno ya Dagma mũthuri wĩtwo Chris nĩwe ũrarĩ wa mbere gũtwĩta aratwĩra ũkai obici tũmenye ũrĩa tũgũteithia mũthee na nĩma nĩtũragĩthire ira tũraria twatinda tũkĩaria na aratuona hatirarĩ kũrĩa marĩgu akũratuĩka ũmũthĩ mũthee nĩegũkĩneo taitũ nĩgetha akĩnyitũkie ũtĩri ũcio na rĩu tĩri nĩ mũnengere na kambuni ĩno ya Dagma arĩa makorwo mamĩrũgamĩrĩire we Chris tuga atĩ Ngai ĩthiĩ na mbere na gũkũra na ĩtwamũcokeria ngatho. Ndĩrenda kuga ũndũ ũyũ inyuĩ mũtwendete tondũ nĩ mũtwendete na nĩma nĩ mwene tũrutaga wĩra na kaũndũ kau nĩ gũkahutĩka tondũ nĩtũrakahutĩtie wĩra nĩtũrutaga wĩra no harĩ ũndũ ũmwe tũrahĩtũkire tũkauga atĩrĩrĩ warigia ũhoro wa mĩtambo korwo wĩ mũritũ mũno rĩu warigia nĩakuithĩtie macang'i mwana nĩguo takuithia macang'i mwana rĩ niĩ no ũnyonaga gĩkuithia macang'i mwana ona ũmũthĩ ũyũ ũrenda ũnjĩre ciringi ĩyo ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩ ciringi ĩyo no ngĩrĩaga nĩtũrutaga wĩra na ũkanina rĩngĩ mweri ũtonete wĩra koguo hena andũ maroragia atĩrĩrĩ andũ aya nĩguo marutaga wĩra ĩ na Wandahuhu atarĩhagwo nĩarĩhagwo no gakorwo atĩrĩ mabataro nĩ maingĩ na rĩmwe tũbeca nĩ tũnini na rĩmwe tũkaingĩha koguo tũtiroka haha atĩ kũhuana tarĩ kũrĩ andũ marauga atĩ ona he mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra atĩrĩ warigia nĩ mũthako ũrĩkũ mwanjĩrĩria kana mwanjia gũkonia andũ tũtingĩruta wĩra ũcio ithuĩ ũndũ wa mbere nĩtwĩhokete Ngai na nĩtwĩtigĩrĩte Ngai koguo tũtigĩũkaga kũhenania. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga mũndũ ũrĩa ũgũteithia mũthee kana mũndũ ũrĩa ũgũteithia Wandahuhu erutĩre na ngoro yake yothe na Ngai nĩekũmũrathima mũndũ agĩka ũguo na mũtũkuage ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida andũ atarĩ angĩ nĩ ũrĩa nguga
Murathimo inyuothe ara mukurutĩirwo nae Karangu nĩ twakena mũno na twanyitania nao mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Asante. Rĩu twenda kwambĩrĩria nyũmba nĩ tũramenya mwako wothe wambagĩrĩria na mahiga, ũkambĩrĩria na mũthanga, ũkambĩrĩria na kagoto. Rĩu ndagima tondũ na inyuĩ nĩ mwatũhe nginya mũgĩtwĩra kana kĩndũ kĩngĩ mũratũhe. Nyũmba ĩno no nginya yambĩrĩrie rũciũ. Mc Kinyanya nĩwe gũkaragia na Chris hau. Ũgathikĩrĩria. Acio anga wa rori. Tenia Ngai aramwaria Ndĩrenda rĩu hena beno. Ndamba ndika o rĩngĩ. Ndĩrenda ũhe thimũ. Ndĩrenda ũhe thimũ nyone. Marĩtwa sebe. Oma nĩ atĩrĩrĩ mũtitumĩte. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Atitumĩte tondũ nĩ kũgĩire na ngucanio ya kĩbandĩ. Arĩa angĩ makiuga tũtigatume thimũ-inĩ ĩyo ya Wandahuhu. Na ndiũĩ mũkũhe njĩra ĩrĩkũ Kinyanya. Na ndĩrenda kũhũthĩra wisdom yaku ũmũthĩ. Ũnjĩre ũrĩa tũgwĩka tondũ rĩrĩa kwagĩa ũhoro wa kĩbandĩ andũ nĩ marehire issues. Na gũkũ kwa Wandahuhu nĩ ndametĩkĩririe aya nĩo itonga nĩo maugaga ũrĩa magwĩka. Chris. Andũ aingĩ nĩ marauga tũtigũtũma thimũ-inĩ ĩyo. Nĩ ngwenda mũnjĩre ũrĩa mũrenda twĩke. Kai atĩrĩrĩ. Wandahuhu. Wandahuhu nĩ mwanake ũgwĩtwo Kinyanya. Ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũmĩte ake mĩciĩ mĩingĩ na ekarĩ. Mũndũ wĩna thimiti wake na mũthangari. Mũtireke atũme thimũ-inĩ ĩrĩa. Tũkiuma haha githĩ tũtikuma tũĩ nĩkĩ gĩatũmwo. Nĩguo. Kana itiguo. Ndiĩ na ngarari. Nĩ tũiguithania andũ a Ngai. Tondũ haha nĩ Ngai ũraringa kĩama. Niĩ ndina thĩna. Tondũ ndĩraigua nĩ mũgĩire na thĩna mũno nĩ ũndũ wa namba ĩno ya Wandahuhu. Na Chris andũ aya nĩo maheanaga. Kinyanya. Niĩ ndĩrenda we. Aha Ngai arenda gũgũthima. Ta maita marĩa maingĩana gũthima. Ũkirĩrĩria waku. Nginya project ĩno ĩrĩkĩ atĩa? Ĩrĩkĩ. Ani nĩ ngũ support tũrĩũkaga nawe oho. Tigĩrĩre nyũmba ĩno nĩ yeka atĩa? Nĩ yarĩka. Tondũ andũ aingĩ marauga reke tũtũmĩre Kinyanya mbeca citũ. Ithuĩ no tũkĩrege ũguo? Hatirĩ na thĩna. Yeah? Ona mwene atakĩrega. Tondũ rĩu haha tũrĩ tũngiuga nĩ gũthiĩ kũrekondi, nĩ gũthiĩ kũregister line ĩngĩ, nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno. Gĩtiguo? Kana ona kwa mwana nĩ akũhũra nĩgetha uge ndĩka replace tondũ ĩngĩ replace ũrĩa wĩna kĩbandĩ no ame replace. Gĩtiguo? Rĩu ya Kinyanya atumiwe ya. Uguo marauga Kinyanya rĩ. Nĩguo marauga. Gĩtiguo marauga. Sasa hapo ni sawa. Sawa, hakuna shida. Tutire na ithuĩ tareke njuge ũndũ ũmwe. Ithuĩ twĩna bata mũthee nama one nyũmba. O ũguo tu gũtirĩ ũngĩ tũrenda. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndagaga. Na tũmaũndũ tũrũ tũngĩ. Tũrenda atĩrĩrĩ atĩ mũthee tũtirenda nĩ athire kũna nĩ ugire nyũmba nĩ hingirwo. Tũrenda nyũmba ya mũthee ĩrũgame na tũkĩte haha atĩ mũthingi ũcio kĩambĩrĩria tũrĩkoragwo na inyuĩ live na nĩ mũrĩonaga. Twenda tu mũthee akĩrwo nyũmba tũtienda kũmenya atĩ kana atĩ o ũguo tu matũteithie. Kinyanya tũtigũthiĩ gũkarĩrĩria ndeto ici hĩndĩ ĩngĩ. Na tũtikũria kana tũgũtũmĩre mbeca hĩndĩ ĩngĩ. Kinyanya namba yaku nĩ 07 iria ciho. Ũndũ icio nĩ ciaku. Cieherie. Ũguo andũ marenda rĩ. Ũrakĩrora balance rora. Rora weheragie niĩ heanage namba. Unaona? Uguheane? Aya 07 0724 518 845. Amesokera 0724 Waru negereria power bank.
0724 518 518 518 eni 845. akiriguo ani 518. muthama 18 tio 8 ene adogiaga Atuwa ni Steve ni jau. 0724 518 845 Steven Jau. Yeah. Tawo jau. Eni. Ogo ni baba na ndu ya kanyamu. Amaitoga na wani. Aroga wewe ndio na barafra. Meherie. Frank ande na thino na hanini. Riu ndenda Kinyanya riu ariria andu aya project ino tuga tumineana moko-ini maku Magai. na Ngai akuhuthira we Ngai mbere. support system ni akarangu tukunyitirire ni tuguka haha nawe tutigirire nyumba ino ni eka atia ni arika right Na yari ka twa kuhingura o turi othe na andu aria angi othe me utunyitirira. Ni ihoya ria kore ingihoya ni ati. Kiwiro ndahuthira muno. Maundu mothe uthugu tubangite. Ni maundu maroka magatukora. Tori Mr. Karangu ni uwi. Moira mama maitu ni mari bara ngi muno. ngita hiti Wona ngikira ngetigira mia ino bara iri koragwo hau. Na ko nio ma choose moiga ni mwena ucio ni ngwihokeka. Na nyumba ni tugwaka ni uria ngumuhoya ni ati twambiririe tunyitanire wega wathimiti wa kiria gyo giko njira mundu mbeca iria ciothe urutaga nie ndingihutia ona nduru to kiu ni kirumio ngigiririra tu tutigire nyumba ni yarugama Karangu oke tuhigure nyumba iyo andu mone twane yana safi ithui twithie right tondu muthuri o miaka ewe nayo twi ndasometi nake nginya kawa ngwai ena ga CD oguo endetie tu CD ne tuthirire mbeca tugu warigio raiga no muno no arie miario mingi na no ture ministry no na kiria ona ndagucangai muno Wandahuhu ni kwiyumia yumiti ni taru buroro kwa nyina gakorwo na ni andu angiri ndangiri hau kuringana na ritwa riake kuringana mathina maria aragera koguo tungimunyitirira ona ithui rucio ndina ma twetana ni tugetikwo koguo we kiria gutuma ndimwira ona watuma igana watuma meri watuma matatu watuma ngiri iyo ti ciana cia Kinyanya asa iyo ti pesa cia Karangu kana cia Ndagima icio ni watuma thimiti tugutigirira thimiti ni ciagurwo ni twenja muthingi twethe mafundi ma area no Karangu moke menje muthingi Ngai atumane utie na tikuhura urira riu ni ucio mutikahure thimu ino ni utume mbeca iria gutuma Ngai riu mahe namba na riu wambiririe kwamukira ona ici cigutumitwo haha ri ndiragwikirira hau haya namba iyo ukuhuthira hau ni 0724 518 845 maritwa ni Steven Jau na watuma ni ngua kiria watuma na ni njui ni tugwaka nyumba ino kuringana na Ngai ura rahutirie Chris araheana buroti ya 300 maite nigetha muthuri uyu hererwo ni thoni ni njui Ngai ni egutuma destiny helper na destiny kiri iria ciarahukite ni njui ni egutumia tumia to Ngai no nginya yo nani handu ha utegutira tukiuga mutumia wake tweherie mutumia wake tweherie samareka atia tuone muthuri uyu gwitwo Wandahuhu we muonaga TV ni we muonaga mitandao ni itikira gwika wega njuga ngoro ya tha ndukana noga ni gwika wega toro na Ngai witu ndanogaga ni gutwika wega kugo namba ni yo hau 0724518845 gucida messages ni cio ciho Karangu haha tiri message yakwa no wafuta i nari message yothe ngikorwo haha barora kari ende toiria hatari tondu ni mwito Karangu taru utigire guthie kuria urathie uke tunyitirire muthuri uyu na ndina mona ithu rucio rwitu Ngai ni agutunyitirire tondu uguo na ndaigirwo murigo uyu ciande ndugeciria ni murigo ukoragwo wi muhuthu niguo kuge ukuga akawa Kinyanya ciathire cikuru no ni undu njui ni tu bara wajia lazima tupige Asi confused to ni rokai mahe namba namba ni 0724 518 845 ginya uratuma 50 ndukaigwo wina thina tuma igana tuma ngiri tuma kiria giothe ukuhotithio na Ngai wa muone gukurathima muno tondu ora ginya mundu gwitwo Jude
Jude Wainaina yatuma 50 bob ni mahe namba fu 0724 518 845 na wewe hau no uteithie kinya kumiandika bado thank you ajo eno sawa 0724 518 845 dina mbere gutuma ngai wa muoya kurathime ona ngwiraga ona ngituma ona mabati utume thaa ici twamba twete kindu gitagwo mahiga twethe thimiti twethe muthingi mabati ngai ni agutumana mabati ngai ni agutumana leo ngituhe thimiti ona andu aria nga kambuni iri ingi ungigua ni ukunyitirira ri kambuni ya ndagi mekoragwo iroho sa ona no ende gutati blessing uge Kinyanya ni nani ndaheana ki aheana rori imwe ya mahiga ndaheana muthanga na ni njui ngai ni agukurathima uti mundu uturagia maru Chris akera ngai otagwo igwa Wandahuhu akiuga ni araguthirwo ni shoku ona rito ciake igitirendi tondu ngai no tore wicithite ngai akuhithurie na to ngai ara muhithuririe ri handu tukaigua ati Wandahuhu ati ahuruka ni ahuruka niguo turabanga kumwakira nyumba na gukwira mundu atiganagio riu kai tutangi mwakira riu nyumba eno handu uri ukakuona Wandahuhu tondu miaka ina muthuri uyu na warigia ni uwi Wandahuhu ti ndi anjia guthaka ni na ngika kuingira mithako ini mutu ina andu megwitwo Adonai na gikara turakoria muthuri uyu ha na ndari atucinura na wamwita ni okaga koguo reke itwike wega na ni njui tweka wega no tukurathimwo gutekumakania andu mekuga atia wetigana na aria maroiga na thengi muno tuni ndona kuri andu marathi na mbere magitumaga God bless you so much God bless you so much at least tuone rucio ni twaitithia mbeca ciake ni tuona mbeca cia rori ni aita mahiga na ni njona ona nakere megukuwa andu megutwa Adonai na aria angi tukienja muthingi no twirutire tuke tung'ang'ane kila mtu akuje anyite ithenya riake na to make sure ati nyumba ya Wandahuhu ni yambia muthenya wa rucio otogwo Karangu iga twitikanire tu ni witikio rutaga wira kuria guothe tuguthi we wona na arata aria angi twirutanirie piu tira muthuri uyu nyumba yake ni yahiku na tunginyitana haha nyumba ino no ikorwo ikirugama ona wiki imwe no cio tukorwo turikitie kogwo God bless you so much inyo na murathi na mbere mugitumaga ngai ya murathime muno ni baratuma matumite muno ngai witoro marathima matumite muno thaa ici kogwo God bless you so much we wothe uthite na mbere gutuma ngai wa muoya kurathime wow ni ndirakwira kiria giothe uheanaga kuheana ngwira gatigute ni kuiga waiga ni makuhurira riri ni makuhurira murata wakwa ni makuhurira mutumia murata wakwa wetagwo Dama Dama mobile spares riu mundu endaga guthii kuhoya kindu kuri andu aria mangimuhe na njira ndeke cirie na Dama ni mutumia murathime njira ndeke ecirie ndagika ithano kiria ekuhe Wandahuhu ogwo Wandahuhu ngwenda umenye andu ni magukuhe indo na rucio Kinyanya kuria uguthiaga tiga rucio reke tugakuona live mitaro igika atia ikienjo itiguo nyumba eno yambiririe wonderful reke ndambure andu iganona kabura andu aria maiganona namba ni ya Steven Njau na niwe no twikirite hau Steven Njau ni Kinyanya ucio ni uramukira indo cia mundu gwitwo Wandahuhu ari othe mendete Wandahuhu ona kambuni iria ingi cia migunda ona kambuni iria ingi ciothe nenderia brand haha reke itunyitane tweherie differences citu tuteithie mundu umwe witu ikana itiguo yeah 0724 518 845 0724 518 845 taru ndamaka guku nginya miako ni mihuthu nona mahiga maya na nimo maraka nyumba eno ihaga kanitha-ini mugunyita monie nona mahiga maya witikie ni kuhuthu guku muhunjara njira agurite rori igiri na rori imwe ni 9,000 ugo guku nginya miakire niki ni mihuthu na guku gutire kuruta cotton riu reke nguoni kire kira tumo igua atiriri muthanga uria igua umaga na haha kianda urona kagotoke na haha kiraca kina haha koguo ino niyo nyumba iria ingiakwo na ihenya muno na iki atia na irike haha murona kanitha-ini haha harakona niho ni imba ya Wandahuhu mahiga rori imwe mundu no gutuhe 9,000 ni athuitira mahiga rori guku gutire cotton
gutire kindu gikurutwo gutire kindu kirarutwo no mitaro ekwenjwo hurahurio nyumba yambiririe koguo tukira andu nyumba ino ni gwakika turamera twina witikio ni gwakika na namba ya Kinyanya ni 0724 518 845 taru Ngai agituhe thai cia tuhe ta 300 nyumba ino ingikorwo yabatite muno Neguo. tugicoka ha hindi gitugoka finishing etiguo Kinyanya guku ni kuhuthu miakire-ini Afa. Notambure andu igano nacio maratuma. Ya. Okiririkanaga ndiga thabari ine tiguo. Sawa sawa. Matambure. Tambure ga mundu atuma igana ni riega mutambure hau. Sawa sawa. Zakaria wa Jagi wa Ngui ni atuhe igana rimwe na ona mundu gwitwo Feristi Kangai onake atuhe igana bado. Mundu gwitwo Julius Drona atuma ciringi 50 na ndona kwina andu ingi muno Karangu hareke Ngwire. Tano ndona mundu gwitwo Grace wa Njohi onake atuhe ciringi igana rimwe. He mundu ungi gwitwo Elizabeth Mungai 250 kamuhurira makofi kaiga rathimwo. Mundu gwitwo Veronica igana, mundu gwitwo Diana magana meri, mundu gwitwo Lecho Muguku ciringi magana matano. Mundu gwitwo Tabitha Kirago ciringi igana rimwe, mundu gwitwo Esther ciringi magana meri, mundu gwitwo Mary Kinyanya. Athikiriria hanini. Murata wakwa ugwitwo Dama wa Dama Mobile Spares. Amenya rori imwe ya mahiga irauma 9,000. Ni atugure rori igire cia mahiga. Ciringi 20,000. Ajira ni aratuma oro riu Dama wa Dama Mobile Spares. Ngai witũ arokũrathima. Nĩguo narata kwa nĩega. Ngai akũrathime mũno. Nginya harĩa hũrĩre ũngĩ-rĩ. Nake agĩtũhe ingĩ twendi-rĩ. Nyũmba ndĩakĩkire. Mũthaka wonekire. We. Haya, uyu mũkaiga rathimwo wĩra witũ rĩ. Bariki mo Agĩkorwo icio nĩ rori igĩrĩ-rĩ. Nĩ tũrurumire. Tũthire. Nĩ tũthire. Koguo God bless you so much. God bless you so much. Ndama hau icoke ingĩ nyingĩ biũ. Tondu ucio ni umwe wa aria matanogaga Karangu witu. Ndanogaga ni gũtũnyitirĩra. Esa guku ndona matumite biũ. Na thaa ici muthanga tuonete. Muthanga tutue tũigania tondu nyũmba ĩno ĩrathimiti muthanga ndiũ nĩ rori ta cigana. No rori iria ciambagĩrĩra haha thĩ-inĩ nĩ kĩndũ rori ĩmwe rĩkoragwo twambatĩtie. Harĩa twakinya tũgekĩra tũtigĩtie kĩna na ndĩna marucio Karangu nĩ tũrurumĩte. Tungiona kindu kiona mbeca we tondu bado ni ndona no itigitie kidogo no ni ndiramenya tukiuma haha ni tugukorwo Ngai atumanite andu aria mendete Wandahuhu ti aria mendete Kinyanya aria mendete Wandahuhu aria moyo Wandahuhu no riu ni ihinda riaku ria kunyitirira mundu uria wendete niguo nakona mena atiri Karangu korwo Wandahuhu ni kuhuruka na ndako kihuruka ni kanua kau tungirutira muno no thaa ici turenda kumuthondekera kanyumba ariumaga andu a guthondekera mundu kanyumba atangiuma Niguo. tumuthondekere nyumba ariumaga agacoka na no akiona haha broti ino weri barabara ĩrĩo haha hakuhĩ haha kuoyo nĩ gatuthiũrũka direct nginya Wandahuhu nĩ njũĩ no oke nginya thaa 4 thaa 5 gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria akĩũria aima cuti koguo God bless you na inyuĩ mũrahũrĩra thimũ tafadhali namba ĩyo ndamĩkĩra hau ndagĩka ĩno Karangu witũ wona ndakwĩra ndetĩkĩra ona ndina project ingĩ nditũ ndoiga ĩno Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Wandahuhu akorwo hana ũguo koguo nawe marĩa wĩ namo tiga kuoya na maũndũ maritũ ĩtĩkĩra tũmũnyitĩrĩre ũrĩa kũhana to nake Ngai nĩwe egũtũmana mwena ũrĩkũ tũthĩna witũ nĩ gũtara maũndũ akandirĩkĩtie ũũ Karangu akandirĩkĩtie ũũ reke twakĩra Wandahuhu na ndina Ngai wa muone akũmũrathima mũno na tũgĩũka kũhingũra nyũmba ĩno we nĩ ũgakorwo wĩ mũira rĩrĩa twaikarire ũguo tarĩu nacio mekũriranaga na gĩbandĩ nĩgetha kũhĩngĩcane no Ngai ndaroraga gĩbandĩ Ngai ndahũthagĩra gĩbandĩ auga gũkũrathima Ngai ndagwĩtagia pini tondũ maita marĩa ũrutĩte wĩra gũkũ kwa ndagima ndarĩ akwĩrĩra nĩ egũkũnengera mũgũnda ihinda rĩaku rĩrarĩ rĩrĩ
tondu kiugo kenda huthira muno gia kuhithurio Ngai ni ahithuragia mundu wake tondu na Musa ndungata ya Ngai ni uwi ahithuririo gathanji-ini tondu Ngai ni amenyaga ni akamutungatira koguo we wi hau itikira kurugama na Wandahuhu atige kuhingagirwo nyumba guti kindu ki matharau ta mundu wikaine twanekara nyumba icio nginya ukingira life uguo no geithia andu wiragwo ndakuona ndi guku nyumba ndakuona me okire neimba na ni bara kurugwo na muhingire koguo andu a Ngai rekei tutigirire ati ni twarugama na mundu gwitwa Wandahuhu na Ngai ni aguturathima wasanii wote mnajijua tujitirire muthuri uyu comedian munene ni wi ritwa ni riega no ni ringagira mbere eza itokeguo tona dia ndo akora murakora ona haibeta matatu akunyururia ni watika ku ngari alafu fiu ni wamenya nduri ritwa ri bara na thengio muno ni nyunyi murani na mbere mugitumaga Ngai wa murathime tondu twamenya riu ritwa ria Wandahuhu ni rigucenjia riu aritagwo Wandahuhu wa guku Kagunduru nguruni na githungu ni kuga gukura nguruni na bulu riu ni ndi ukwanja kugulu nona mani maneiba me haha na Ngai uteithĩtie andũ amakorwo nao magiaka ona ni gutuika ona korwo nawe wi hau mwiroreri no ndio nawe uke tuike neiba ringi Wandahuhu ikiambata na yaku yambate we wa Ngai nduyo tire aturiganie Gũkũ nĩ gũkũranĩte biũ nĩ gũkũranu ũgĩkora kũndũ kwĩna thibitarĩ na kanitha-rĩ karibuni na thukuru-rĩ reke kũndũ gũkũ wa mutanya makoroto mutumia waku nyakirata gũkũ nginya cina thukuru haha cukuru ĩ gũkũ na gũkũ turaka tutigũthina nĩ maĩ tondu maĩ me mũgũnda-inĩ ũrĩkũ maĩ me mũgũnda-inĩ ũyũ ndiramenya Chris director ni ndiramenya maĩ ndagĩtuma maĩ me gũkũ ta imagine akuheana broti na maĩ nĩguo koguo Ngai akũrathime mũno Chris tondu ni ndiramenya nĩ wĩrutĩri mũnene mũno ũkahe mũndũ ti wanyu ona ndũmũĩ makĩria ma ũguo no kamũhumba thoni tondu kwendia mundu uria hubagira mundu njaga tiro ria kumyanika na kou witaine uria woyaga gacuka kau akamuhumbira cio niwe Ngai arathima ni undihaga warangia niki na thutha wa gacoka atutira kibarua auga riu kwanjia muthenya umuthi mwi wira atwandika ithuĩ na twita first family atwandika nie na ciana ciakwa ndona nginya Linet Ngai akũrathime ndona magana matatũ maku Ngai akũrathime ona mũndũ gwĩtwo Grace Maina kuma USA mũndũ gwĩtwo Karangu ni atũma ciringi 5,000 Ngai nĩ mwega Daniel Muiruri nake okacikĩrĩirie na 100 nĩeka wega koguo God bless you so much ni tuthiĩte wega thiĩ na mbere gũtũma tondu mũndũ wothe ũkundanagia tũmaĩ ona nĩ agakundio nĩkĩo wanjie ugire haha marute na ngoro ĩmwe mũndũ arute amenye niĩ nĩ gũteithia ndateithia we Ngai we wone nĩ gũteithia ndateithia he mũrata wakwa wandũmĩra 5,000 thimũ-inĩ yakwa wĩtagwo Caroline Kirik haha ici ti ciakwa no nowe wandũmĩra 500 wĩtagwo David Mwangi ona ici nguga no ciaku tondũ tũtiuma karĩkwo ndũmĩre kĩ mbeca nyũmba twakire ũcikĩrio Kinyanya 0724 518 845 ya marĩtwa Steven Jau ndidia gĩkĩra 5,500 eka ithuĩ ndaigua kauga nĩ biacara korwo nĩ biacara rĩ ingĩagĩciĩkĩra nĩkĩ rĩu gũtiagaga andũ acio ĩthi kũhoya baba wanyu agathĩna ĩ nĩ kũhoya we ũkona we ndakahane ihe iria ti cia Wandahuhu ndakahane ihe iria ciathekereire Elisha nĩ ũndũ wa kĩhara tũtagĩkĩ rĩu nĩ kĩhara ndũkamũthekerere kiuga gwathĩinĩ kĩrorete ngurumo ciaku irĩ ihe 40 nĩ kũnyũrũria mũndũ mũkũrũ gũkĩra reke twĩkage wega we fanya tenda mema nenda zako Ngai nĩoĩ kũrĩa agakũrathima ndagũtũmĩra Kinyanya nĩ ndaciona God bless you so much icioka Peter Muraya na 500 right koguo Caroline Kirik na mũndũ gwĩtwo David Mwangi mbeca cianyu nĩ ndekĩra thimũ-inĩ ĩrĩa thengiũ mũno aitwa rumu
Ndio barani horo amegunda. Na arĩa mararia ũhoro wa mĩgũnda rĩ ngathiĩ na mbere kwĩmera tarĩu ndona mũndũ gwĩtwo watũma rĩ Karangu rĩ hena ũngĩ wĩtagwo tawe Peter Peter Gĩthĩnji nake aikĩrĩria 500 mũkaiga arathimwo andũ a Ngai tũkĩrĩ harĩ Kĩmani nake oka anyuguta 100 rĩmwe koguo no nĩtũthiĩte wega mũno na Ngai wa mwathi na mbere kũmũrathima tondũ ndĩna mũthuri ũyũ no nginya tũmwaũre thoni twĩrutĩre nginya makarata Nyakirata nĩ ari immaculate agoka haha nĩ agoka kwĩra andũ aya Ngai amarathime thutha wa ka destiny kira kau karamũheherera thagũthania gakamuta nginya ofici-inĩ thoni no kwĩragwo mũndũ ũrĩa mũrathime ona ũngĩari kũmwaka ndoro ndahatĩkaga tondũ ihinda rĩakinya nĩ rĩaki. Wow, Dama nĩ atũma 20,000. Wapi makofi kwake 20,000 makofi mingi. Sioka nĩ ngũkwĩra confirm. Tondũ twĩna Daniel Mũirũri wa 200. Nĩ anjĩra nĩ atũma Dama wa Dama Mobile Spares na Steven Mwangi aigua nĩ njĩraga na andũ ega andũ ega matarĩ itherũ mũndũ gwĩtwo Steven rũciũ nyũmba nĩ ĩkambia nyũmba rũciũ nĩ yambĩte Karangu ciana ugire nĩ cigana ciana ici haha nĩ cigana ciana nĩ irĩkũ ici ciaku nĩ 3 ithatũ ũrĩa mũkũrũ na tiga aya ngiri aya talent arĩa current ũrĩa wĩna kuma 25 ũguo nĩ mũirĩtu ũcio nĩ wenja ikwati Wanjikwati nĩwe youngest Wanjikwati nĩwe mũnini biũ wĩna mĩaka 21 hau na nĩ hega ũndĩrabatara nyũmba nene arĩ makage thĩiniĩ nĩ nyũmba modern haya no mũndũ gwĩtwo mwe nene hatho gwĩkĩgĩa heho Steven Mwangi nĩ atoe 5 Caroline nĩwe ũyũ ũcio ũranjĩra Ngai akũrathime ona nĩ mũrata wakwa kũrĩa UK ona nĩ ũranjĩra Wandahuhu nĩ atũkenagia. Thank you Caroline. Thank you so much. Ona Caroline ũcio hena Caroline ũngĩ bado watũhe 100 na Josephine Wanjirũ watũhe 100 koguo no tũthiĩte wega Karangu tũrorete kwanĩrĩra mahiga na kĩ na mũthanga na nĩ njũĩ nĩ ikuone icio nĩ tuonete na nĩ njũĩ no kuma haha tũrĩ andũ monete Ngai gĩikaro gĩkĩ tũgĩire nakĩo tiga gũconoka gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩa kũgocithia Ngai na nĩkĩo ũrona ũrĩa Karangu ũroiga haha na kĩgongona gĩkwarĩrĩria mũthuri ũyũ tũriganĩtie na kĩrũ rĩu haha thengiũ mũno Josephine nĩ rĩhiga nĩ ũcio kana Facebook na ũkaĩ mũrĩ ateng'eri na mbica nĩ mũndeheire nĩ nyamakarata amatirĩ itherũ ndakora manjĩkĩrĩra mbica ciothe haha sawa Marion Ngai akũrathime mũriũ cihoire gũkũ ona ũguo maratũma mbica matigĩtũme o mbeca Margaret Kabuga 500 Marion 300 ũngĩnya nĩ arũmĩrĩra thengiũ Daniel Mũirũri ũkaiga marathimwo nĩ tũthiĩte wega. Thank you so much Daniel Mũirũri Dennis Mwangi nĩ ndamuona Ngai amũrathime mũno ciringi 100 barikiwe tũheire haya nĩ tũthiĩte rĩu nĩ ũranyonaga mũgunyu haya thengiũ Joyce onake nĩ Wandahuhu nĩ arũgama na kĩrĩa na thimiti nuthu Eka wega. Joyce 300 300 no tũthiĩte wega na ndĩna marũciũ mabundi ma gũkũ ũnona ta rĩu gũka gũkũ rĩ Wandahuhu he mũndũ ũrĩa watũma atũmwo gũkũ tondũ mabundi marĩa meĩrie no nĩ mekũrĩa na mahũne kwethũkĩra gĩko kĩu Kiriswe koguo mũndũ ũraigaga gũtirĩ wĩra nĩ ekuonera wĩra koguo kambuni ya ndagima to Wandahuhu yateithia ĩgũteithia nginya atumia acũrũ Ngai akũrathime geithie Dama tera Dama arathimwo uga Dama Mobile Spares irathimwo mũno nĩ Wandahuhu auga ũguo na Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na kuongerera. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you. Steven Ijau twendi nä njå ku gwaku. Njå ku. Wonderful. Sikiri hakuhĩ gũkinyĩra. Cia hau hema-inĩ. Nĩ atũmĩte. Joel igũka. Nĩ irateng'erania gũkũ. Joel Dabuki onake matano. Na Francis magana merĩ tũite wega Karangu. Ta he mũndũ gwĩtwo atũma kuma Ikwĩte. Rekei mũndũ wa Ngai ahĩe. Asa reke yambe ikare tu hau. Ũcio ũngĩ tondũ ena maguta maingĩ mũno rĩ. Okerera mũndũ ũcio. Kĩndũ kuna he mũndũ watũma Ikwĩte 1000 na nĩ tũthiĩte o wega. Thiĩ na mbere gũtũma ũtegũkua ngoro. Na tegũthikĩrĩria destiny killer. He karoho kahehagĩrĩra mũndũ. Tiga kau tiga nako. Itikire kau ga gũtũma. Na ndĩna ma haha rũciũ agakorwo hakiuma mbĩri. Tondũ mũthuri ũyũ wa Ngai haha nĩ hĩndĩ nginya egũtongera rĩu haha. Nginya gakari gake egũkĩgera haha Karangu. Amen. Tondũ nyendete gakari mũthemba wa kĩrĩa rĩ. Na mũkanagia ũhoro wa bunjo ti. Na mũratige na gabunjo. George Musiri. Mudia 500. Dina mbere gũtũma 0724518845. Ihe cia Wandahuhu ndĩramũra mũkera andũ aya marathimwo mũno. Tũrahoya Ngai atĩrĩrĩ. Tondũ niĩ ndigũikara mũno na nĩ ndĩrathiĩ rĩ. Nĩ ũrathiĩ. Na nĩ ma biũ ĩkĩndiga nĩ ngũndacererwo na nĩ ndathiĩ. Nĩ ũgatĩte. Na nĩ ngatĩte na ndĩcuhagĩrĩrwo rĩ. Ndĩrenda ũgerie kũmera mahĩkahĩke. Hĩkahĩkai tware Karangu. Nĩgetha ndũge. Hĩkahĩkai tware Karangu tondũ nyamũ ĩrĩa ndaigua nĩ gũthambio ĩrathambio. Ĩkawo hospital ndakuona guo tarĩ 10,000 no nĩ ciringi 10. Ngai akũrathime. No wega. Ngai akũrathime. Ngai nĩ no na 10 nĩ watũma. Ngai agũrĩtua 10,000. Haya. Thengio mũno inyuĩ mũite na mbere gũtũma mũhĩkahĩkei. Mbere ona iroka gũka. We ona ndũgeke wega nyone. Ĩka wega Ngai yone. 0724518845. Na ndĩna ma Ngai nĩ ekũmũrathima mũno. Marĩtwa nĩ Steven Jehia. Jau no mũno yoka Steven Jau. God bless you so much. Kuma kuna mwana wa Ikwĩte ndona ũngĩ bado Karangu. Ngirie mwe uga yarathimwo nake George oka na ciringi 500. Tiriri. Thengio na no tũrathiĩ wega. Ĩka wega nĩgetha tuhore Karangu madagagĩtigwo nĩ nyamũ ĩno yũmbũkaga. Nĩ mũitie tagĩra mũthamaki. Wewe nĩguo. Nĩ kuma haha agĩgathiĩ nĩ athiĩ gĩtabarĩka. Ngũthiĩ ũguo. Thengio mũno warutumo 300. Ngai akũrathime mũno. Thank you. Abarikiwe sana. Rathimwo mũgeithia. Tumuradhimo. Rathimai mũgĩteithia. Solomon Maina. Igana rĩmwe Ngai akũrathime. Barikiwa. Haya. Thiĩ na mbere gũtũma. Nĩgetha mwaka ũkorwo ũkĩambĩrĩria rũciũ. Tondũ ithuĩ tugaga nĩ kuga na gwĩka. Nĩ kuga gwĩtĩkia gũtũmaga ndege. Yũmbũke. Gwĩtĩkia gũtũmaga ndege yũmbũke. Pilot amenyitĩte ũguo. Na ndoĩ kana arĩa megwĩkĩra gĩtangi maguta kana makunĩkire. Agetĩkia ĩ service yothe na agakinya kũhetũkĩra kĩ? Gwĩtĩkia. Koguo nĩ 0724518845. Ĩtĩkĩrai andũ Ngai. Tewe kũndũ ndathiĩte. Harĩ mũndũ ũria mũhuko wa thimiti nĩ mbeca cigana? Ũrakinya 700. 700. Ũguo weka Ngai no akũrathime ũtũhe mũhuko ũmwe. Nginya ya kwambĩrĩria rũciũ. Ũhoro ũcio githĩ ti mwega? Yota gũkoroga mũthingi. Thengio. Ndĩramuona inyuothe thiĩ na mbere gũtũma 0724518845. Nĩgetha tuhore mũndũ wa Ngai. Ũmũthĩ arĩrara kũrĩa bũrũri ũrĩa ũtarĩ agĩkũrĩa. Jim Lex Gashau 200. God bless you. Hana igana rĩmwe Ngai akũrathime. Gũtikĩrwo tũraira. Rĩrĩ nĩ rĩtwa iritũ mũno. Estrastasa Kenyua 500. Barikiwa. Mũndũ wĩtwa Paul Gathula 500. God bless you. Barikiwa. Mũndũ wĩtwa Bernard igana rĩmwe Ngai akũrathime mũno. 200 kuma gwĩ Tospita Waithĩra.
na tukinyita we wa rutumo koguo ngai amurathime muno muno thi na mbere gutuma 0724518845 njuge kahora 0724518845 ngai akurathime we rathi na mbere gwika wega tondu gwika wega ni gutumaga onake ngai witu athii na mbere gwika wega. Alex Njugu na ngai akurathime na ndona mundu gwitwo Moses ni atuma 750 mukiro uguo Abarikiwe sana. Abarikiwe sana. Alex Njugu na barikiwe magana meri. Amen. Thank you. Thi na mbere gutuma tuli njui Karangu nyamu ona yo handu ndirabutu no me guthii we uguthi na mbere gwikagia na we rucio ri rucio komoni ukiambiriria nyumba rucio ndi haha etiguo raigua Chris rucio ni rio ground breaking ni kamwirorera ndi kuria Dubai mukiambiriria nyumba na next week to ni ngucoka njuke tuke nawe aha twerere haria tugakorwo tutigetie na nigetha ndikahitie ona gwi sacrifice de sacrifice ni undu wa gitio giaku muthuri gwenda njuge ngai wa moya murathime ni kwendaga kanya gaka kaheo andu aigana na ndagima aria mangitutariria uhoro wa project cia ndagima nduguo ti wega ya wa tugithia na mbere andu maithia makwena mbere na kuheana indo cia Kinyanya aria na Sam. Yes Mr. Sam. Yes. Ni riu tuhe uhoro wa ndagima riu. Ni ndacokia ngatho ni undu wa kuheo kamwanya gaka na niguo hote gutariria uhoro wa projects citu cia Ndagima Investments Company Limited iria twina cio barabara-ini ino ya Kagudo Road na andu aria matoi Kagudo Road yambiriirie haria junction ya Outer Ring igathie nginya itura ria Kagudo. Barabara iyo ni twina pakiria ma project inyanya twambiriirie haria Mwalimu Farm hau twina mugunda tutinitie plots ya 50 by 100 tucoke tuke itura ria Kamuru twina mugunda hau witagwo wastani na gututitie mugunda wa 40 by 60 wa kwenderia 450 tugoka itura ria mara hari na mugunda twitaga Ushidi Gardens tukakwenderia plot ya 40 by 80 shilingi 750 tume hau tuke tuikuruke hanini twauma hau mara tuke he mugunda witagwo Zuri tutinitie plots ya 50 by 100 na mugunda ucio hutitie rami ya Kagudo Road tama tukakwenderia 1.8 million tume hau tuikuruke hanini ni gukora mugunda ugitwitaga Amani ucio naguo tutinitie 50 by 100 tukakwenderia 800 tuikuruke tukinye itura ria Koma Shrine on your right ugingira na bare wethite Machakos ni uguthie nginya handu wetagwo Thwake Resort hau waingira kilomita ta 4 ni gukora mugunda wetagwo Baraka mugunda wa 50 by 100 tugakwenderia 550 only na migunda ino yothe ndiragweta tukoragwo tuongereire value migunda itu tuirigaga na thitima tukaingiria mai matheru na thitima ciekuo ugacoka ni urigiciirio ni aikari uroka kundu kuyurite andu magwetereire niguo uke muikaranie tume hau o barabara ya Kagudo wauma hau junction ya Koma Shrine ni uguikuruka kilomita 3 uguo ukore ha junction ya kuingira thukuru witagwo Father Hiran Girls Secondary School hau twina migunda iri waingira hau 2 kilometers mugunda wa mbere tuwitaga Victory 1 na niguo ruo uyu turi plot tugatinia 40 by 90 twakwenderia 380 only na turakwira uke ugure plot before Christmas wagura plot tugakuhe mburi uguo Christmas ugukorwo gicherekera na mburi yumite kwa Ndagima Investments Company Limited tondu ithuĩ nĩ tumwendete na hĩndĩ ĩrĩa mwaigithia na ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ mũkerira tume hau kĩndũ ta 50 meters kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa tũrĩ twĩna mũgũnda ũngĩ wĩtagwo Victory Gardens 2 ama phase 2 na gũtũtinĩtie plots ya 40 by 90 tugakwenderia 380 only we mũthikĩrĩria hiũha ũke wĩnyitĩre plot wagũra cash tugakuhe mbũri ya kũrĩa Christmas tume hau mũthikĩrĩria projects twina nyingĩ tuthie kũndũ kũrĩa gwĩtagwo makutano tũrĩ itũra rĩa makutano Mwea twina mĩgũnda hau handũ hetagwo makutano nĩ ũkũingĩra shopping center ĩtagwo Wango shopping center hau twina mũgũnda wĩtagwo
Makutano Gardens ama Makutano Green Gardens tutinitie block ithatu hari mugunda umwe. Block ya mbere ni twitaga block A, tugatinia migunda ya 50 by 100 tugakwenderia Kenya shillings 350. Block B the same shamba tutinitie 50 by 100 tugakwenderia 295,000 muthikiriria. Block C ni tutinitie 50 by 100 na tugakwenderia o ngiri 250. Muthikiriria turakwira gukuigithie riu ni itura riega muno agriculturally ni itura ria kurimwo tiri ni ready soil mugunda twirigite na thitima tukaingiria mai matheru thitima yi hau tugacoka oho twina phase 2 riu ni hindi rahariririo kindu ta 20 meters kuma hari ucio naguo ni turahaririria muthikiriria ugikorwo kugura phase 1 phase 2 niwe ni ranjiriria tume hau tuthi itura ria kuria kundu twitaga Matu tuli barabara itagwo Matu Kifadini ama Kifadini Masiga bypass. Waingira hau kilomita 2 hau twina mugunda witagwo Matu phase 1 ucio tugakwenderia ni 50 by 100 tugakwenderia girigana ria 50 mugunda 50 by 100. O barabara ya kuingira Kifadini ukuhitukwa hanini uthi itura litagwo Karangu shopping center twina mugunda ungi hau tutinitie plus ya 50 by 100 tugakwenderia girigana ria 70. Muthikiriria tume hau tuthie itura ria kuria Kikuyu video wonderful ria andu moigaga ati migunda ndigurikaga itura ria Kiambu ithue twi ku na migunda twina miega biu hana maguta nyumba irako ile cia kuria murimo cia flat roof na turakwenderia na bei ya ciringi 800 only. Namba ya thimu 50 by 100. Namba ya thimu ni 0740 888 111. Igucokera ringi 0740 888 111. Muthikiriria tume hau tuthi kuria itura ria Malindi kundu gwitagwo Marereni town. Itura ria Malindi tuna project makiria ma 8. Project ithatu iri thiini wa town ya Malindi. Muthikiriria mai thitima kundu kuyurite andu na kwina amenities ciothe iria irabatarania hari mundu guikara. Tugakwira uke mugunda hutitie rami, that is Malindi Lamu Highway mugunda 50 by 100 thiini wa town ya Malindi ya Marereni tugakwenderia 200 only. Thank you. Woya second row tugakwenderia 150. We muhuko waku niguo ukuga haria tugukuiga. Asante. We call ourselves a one stop shop. We promise we deliver. Asante sana. Thank you. Na murata wako witagwo Kogi. Kogi arutaga wira kuria koragwo na duka kuria Roiro na nowe murugamiriri munene wa marketing kuria kwa Dama Mobile Spares. Nake ni ajira ni akuheana thimiti 5. Yani mundu witagwo Nancy Kariuki Jo arauga ni ndatuma 2,800 cia mihuko ina ya thimiti. This ya Kenya. Na Ngai witu ro murathima anataka kwenda unaongea nataka kwenda na riu tondu ni gwakinya hende ati no nginya thie Chris niwe ni gitio ndeka gitio njikire tondu ni ndimutiite na ni nyendete Wandahuhu muno ndimuhuragira thimu maita maingi na tukaria story ni twiranaga ati ona maundu maritu hano nginya tuthie na mbere na gwitindika maundu gwiciragia na gitio kinene heane namba eno ya Kinyanya hindi ingi ya 0724 518 845. Okiria ukikorwo wina kio wethi na bena gutumira Kinyanya. Steven Njau uyu ni muthuri mwega na ni muthuri wa Ngai. Ni akite tunyumba tuingi tuthaka Wandahuhu uyu. O toria njakite tuingi ni tugucenjania mbica nake. Turanie ni kari kugathaka muno. Na ni hakabatie guthondekwo nigetha muthuri uyu agie na kundu angita gwake. Kama ke baba. Ngai ari mbere. Erukamake. Na njuge Ngai witu ro murathima muno. Ndona witagwo mundu witagwo Maina John ona akarauga ni akuheana mihuko 7 ya thimiti. Ngai aro murathima. Ucio niguo wendo uria. Ona mundu ungihota guturehera nginya muthanga. Mundu ungituima mbeca turehere kindu. Uke na kirori itireri. Gutire kindu turarega. Ikana itiguo. Okiria mundu ena kio namba ya Kinyanya ihau ya 0724 518 845. Turutaga wiro wa Ngai twina ngoro imwe. Na nikio umuthi muona ni muramenya ninde na project nyingi so far na ona Kinyanya na nyingi ni tuona reke tumwihokere project ino ametindike
na mahiga nĩ megũitwo mabundi tũkũhũthĩrwo maya ma gũkũ nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Ngai witũ aromũrathima mũno, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, na nĩ tondũ wa mahinda mũnjĩtĩkĩrie niĩ nĩ ngũthiĩ, na Kinyanya nawe nĩ njũĩ tũgũthiĩ tũrĩkĩtie oro ũguo nĩgetha ũrĩkie. Njuge Chris thengiũ mũno, ĩno ĩrotuĩka mbeũ wahanda, na tondũ mbeũ nĩ ciaraga ĩrogũciarĩra maita 30, maita 60 na maita 100 kwa 100. Ndagimera ũtũra na ĩrotherema tondũ wa wĩra mwega. Asanteni sana, nĩ nguga Ngai wa moya mũrathime. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthikagĩrĩria, arĩa mũtwendete twende ipiu, arĩa mũtũthũire mũtikanareke andũ angĩ matũmene kũgerera inyuĩ. Tũmenei na mũkire. Mbegũ ĩyo ndĩgaciarane. Wĩra wĩra ũma. Mũgunyi. Wanyenda ũnyende wĩ wika. Okũnyenda no wĩre andũ manyende. No kũmena wamena. Tondũ kwenda nĩ maciaro mega. Ĩni. Ũguo Ngai witũ aromũrathima mũno, nĩ ndĩmwendete mũno. Kĩrĩa ngwenda kũmwĩra niĩ ndorete kamera ĩno. Ndirĩ hĩndĩ ngahũthĩra platform ĩno ĩ haha kũhenereria andũ nĩgetha twĩgune na ũteithio witũ ithuĩ ene. Ngai nĩ ũĩ, na Ngai arĩ kwenda gũtũhe irio nĩ oĩ njĩra iria ageraga. Nĩ oĩ kũrĩa ageraga. Ngai arĩ kwenda tũthiĩ Dubai nĩ oĩ kũrĩa ageraga. Ũguo na gĩtĩo kĩnene Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wenda gũgũcokeria my brother tondũ rĩu ũmũthĩ platform ĩno nĩ weheire. Sign out. Mwena wa Wandahuhu na Ngai akũmũrathima. Okay, niĩ ũrĩa nguga Ngai amũrathime mũno tondũ angĩkorwo ndagĩka icio Mr. Karangu twaikara haha Ngai nĩahota gũtũrathima na ciringi 90,000. Koguo ndĩna ma atĩ rũciũ wĩra nĩ wĩkĩte atĩa? Wĩra nĩ wambĩrĩirie. Koguo ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ ũndũ wa tũhore Karangu, mũndũ ũgwĩtwo Wandahuhu, cokeria andũ aya ngatho no mere mathi na mbere gũkũnyitĩrĩra na mũgũkua thimũ oro ũguo ti kũrenga mũgũthiĩ nginya tũrange tĩri-inĩ ũyũ waku arĩa tũraka ona ihĩĩ cia Wandahuhu imenya na thiĩ ndĩ haha nĩ ndaigua ndonagwo biũ nĩ wendo ũcio wanyu. Ndauga thank you so much inyuothe mweka ũrĩa mweka, na ndauga ona arĩa mataneka ũndũ kana nĩ atĩa Ngai Baba nĩ matũige mahoya-inĩ. Mahoya macio manyu nĩmo marutaga wĩra biũ, na ngũhoya ona arĩa mangĩkorwo na hinya ũngĩ thiĩ ona mbere, na nĩ njũĩ mũico-inĩ nĩngũona mathiĩ na mbere, na niĩ nĩguo nguga mathiĩ na mbere na kũnyitĩra mũthuri ũyũ wakwa TV-inĩ. Nĩ kwĩhoya tũrehoya na gĩtĩo, na tũrehoya kuma ngoro citũ gĩtina, na ĩkorwo mwene buroti ĩno nĩ arerutĩire arauga atĩ mũthuri ũcio nĩ ekũmũnyitĩra nĩ ekũmũteithia. Koguo ona inyuĩ harĩa mũrĩ kũmũhoya tũramwĩhoya tũturĩtie ndu citũ cia ngoro tũkamũthaitha igũdengeria kaĩ twathi mũgũnda nĩ haha nĩ haha nĩ haha Chris nĩ haha ũnyitanĩte na kanitha pastor oka haha kĩrathimo-inĩ pastor kuja usalimie watu. Pastor ndiye jirani yako hapa na amenunua hapa. Haha uguo haha. Pastor kuja usalimie watu. Huyo ni neighbor. Akwĩrĩria maguta Wandahuhu wakwa. Wandahuhu wakwa akwĩrĩria maguta nĩ mũrakĩona. Koguo ona mũikia ciringi yanyu mũigue mwĩcaba mũigue mũiganĩire na Ngai wa muoyo nĩ egũthiĩ na mbere. Ũkai na haha ũkai ona inyuĩ. Angĩmũrathima athiĩ na mbere. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ndiye Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Aba Ngai wakwa we wa magegania. Tukwendete we wa magegania. Tukwendete we wa magegania. Wambaralio we wa magegania. Yeah, title. Wambaralio we wa magegania. Wambaralio we wa magegania. Tukwendete.
Wow, Ngai witũ aramũrathima mũno na mwĩke wega. Ugai ndagima ĩrathimwo. Nende mwendire ndarĩkia handũ itaugĩte. Ndagima gĩkĩ atĩa? Asanteni sana, nende mwendete mũno na rĩu nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Haha tũrũgamĩte nĩho mũgũnda wa Wandahuhu ũrĩ. Ũngĩrora haha mũkĩra ũyũ gũkũ nĩ pastor ũraka kanitha. Oh, wow. Vicarage ni kile. Vicarage rĩ. No wabici ya vika. Vika. Wow. Sasa hii plot ni ya huyu. Ya huyu. Wakikuyu wanajulikana sana anaitwa Wandahuhu. Yeah. Hata aliniambia ananionaga kwa nini? Kwa maisha magic. So may God bless you so much na wapenda sana. Shalom. Tuombewe na mchungaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Ni asante kwa hii nafasi Bwana ambayo umesaidia watu wako wakakuja kusimama na huyu ndugu yetu. Bwana, katika hii dakika Mungu wa mbinguni tunabariki hata huu mchanga katika jina la Yesu Kristo. Na hata huyu ndugu anapokuja kuishi mahali hapa tunambariki katika jina la Yesu Kristo. Na hata huu mjengo unapokuja kuanzia mahali hapa tunaubariki katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote ambao wamejitolea katika kumtengenezea hapa mahali, tuna wale pia wanajipanga kusimama na yeye. Tunawabariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba ukawabariki kwa njia ya fedha, ukawabariki kwa njia ya mali, ukawabariki kwa njia yoyote ambacho wanahitaji, ukawapatie Mungu wa mbinguni. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunabariki safari zao za miguu, safari zao za gari na safari zote wanazifanya katika hii dakika. Tunazibariki katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ngai witũ aramũrathima mũno na mwĩke wega. Mũgũthira mbere na gũtũma indo cianyu cia gwaka nyũmba ĩno ya Wandahuhu thĩinĩ wa namba ya 0724 518 845 0724 518 845. Namba ĩyo nĩ ya Kinyanya kana Steven Jau. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũkonana. Shalom, shalom.